Harĩa twatigire irathimo gũkerwo atĩ hau mbara nginyo noho tũgũcoka nĩguo tũcokie rũĩ mũkaro na maũndũ mothe macoke harĩa harĩa. Gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũhoerwo kana kũndũ ũngĩthiĩ kũrĩ anabii kana kũrĩ ago arĩkũ ũtecoka mũciĩ wambe ũmenye harĩa mũciĩ nĩkĩ kĩramũrĩa inyuĩ inyuĩ enyewe. Asante sana, karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ matanya makwa no tũthiĩte o wega harĩa hothe mũrĩ, mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Ririkana ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba itũ ya SMS nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya. Na ngacokia ngatho mũno mũno mũno, twahingire Kĩmũrĩ tũrĩ o hamwe mwaka ũthirĩte, na nyingĩ twahingũra tabarĩra ĩno tũrĩ o hamwe. Ndagĩtarĩ, karibu sana hawa. Ngũkĩhope mwaka waku mwerũ nĩ wanjĩrĩirie wega. Thank you. Mundu gwitwo Mũro wa Mbui uyu uraria na inyuĩ nĩ nyamũ wa njoka mũngarĩ wa mbarĩ ya Kagũikũ. Nĩ nyendaga gũcokera hingo ciothe atĩ ithuĩ angarĩ tũtirĩ ũru na mũndũ, tũtirĩ gĩta, tũtirĩ gĩthemengũ. Na nĩ ngwenda kũgeithia nyũmba ya ngarĩ harĩa yothe ya rũma, ndĩmere mũrwendwo nĩ gĩrima wa mbũri cia ngarĩ. Ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ tũrambĩrĩria mwaka ũyũ. Ngai agatwĩka wega, agatũhe muoyo na agatũrathima na irathimo cia mĩthemba mĩingĩ, na koguo twĩna ngatho na nĩ ũndũ wa mweke ũyũ wa gũka nĩgetha twarie ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ, tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ hĩndĩ yaguo. No ũyũ nĩ hĩndĩ, gaka nĩko kahinda ga kwaria ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ. Thayũ. Thayũ thayũ, karibu sana. Ndagĩtarĩ kĩarie, karibu mũno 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 mũno. Nĩ njĩrĩga gũkĩmuona kũrĩa, no nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩarĩrĩria icio cia mũthamaki. Rĩu niĩ nĩ kũgeithia eroreri aitũ na matũthikĩrĩria na kũmendera mwaka mwerũ mwega wa irathimo. Mwaka ũyũ nĩ ũkĩte wĩ mwega, ona o ũguo maũndũ maingĩhĩte, ngwĩciria roho wa Ngai ũroiga nĩ egũtũrathima mũno. Koguo na matikamake. Na o toguo ndagĩtarĩ nyamũ oiga, hĩndĩ ciothe angarĩ makĩgeithania nĩkuo mendaga meraga mũngarĩ ũrĩa ũngĩ ũrendwo nĩ gĩrima wa mbũri cia ngarĩ. Na no nyende kuoya mweke ũyũ kũririkania gĩkũyũ gitũ twĩ mĩhĩrĩga 9 mũiyũru, na gũtirĩ mũhĩrĩga ũtarĩ gĩrima waguo. Rĩu mbũri ciatuĩkire tarĩ cia ngarĩ marĩ, tondũ meranaga matiriganaga nĩ kwĩra atĩ ũrendwo nĩ gĩrima wa mbũri wa mbũri cia ngarĩ. Rĩ koguo rĩ, no njĩre anjirũ, niĩ ndĩ mũnjirũ mbarĩ ya mũtũgũ, na no njũrio na njirũ aitũ na arĩa gũtirĩ mũhĩrĩga ũtarĩ gĩrima. Noguo nĩ kwaga gĩrima nĩ kwaga mbũri. Na nĩ tũkwenda mbũri cikĩingĩhe nĩgetha na makĩonage cia magongona. Rĩu nĩ wega mũndũ athiĩ agerie kũrĩrĩria inyuĩ anjirũ gĩrima wanyu mũgĩrimaga atĩa. Kwĩ mbũri gĩrimagwo matũ na kũrĩa kũngĩ gĩrimagwo. Okorwo nĩ ambũi agacikũ, gũtirĩ matarĩ gĩrima wao. Ona aithiegeni nĩo angũi, ona irimũ nĩo agathigia, nginya ona ethaga na me marĩtwa maingĩ mũno ethaga nao marĩ o gĩrima wao. Koguo nginya ona Aica Kamũyũ nĩ koguo. Kwa ũndũ ũcio nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũguo twoka mwaka mwerũ tũgĩthiĩ ona mbere harĩa twathigĩrĩire. Asante. Na ngwĩciria nĩ tũkwarĩrĩria haha rĩrĩ mĩhĩrĩga ĩyo 9 na nĩ a matahikanagia na ambũi mahanaga atĩa. Ĩguo tũthiĩ twarĩrĩirie twarĩrĩirie twarĩrĩirie. Maũndũ macio njenga marĩ haha. Ona gũtirĩ handũ atĩ tũgũthiĩ gũthoma. Nĩ acio matĩririe, maugire nĩ megũtĩria wĩra mambe marĩe ngwacĩ. No rĩrĩ, no rĩrĩ. Nĩ ndũma. Ah, ah, Nĩ ndũma. Reke twarie ũhoro wega. Kaĩ ndũma ciarĩ ciaũ? Githĩ itiarĩ cia ngarĩ? Na twagĩtĩria wĩra na ndũma nĩ citũ rĩ. Atĩ muonire Mũiguaga ũru muonire nĩkĩ? ndũma nĩ ciagĩra Ikĩrĩ mũkiuga ciarĩ citũ. Ici kama tũrĩe tũtikũrĩa nao. Karibuni sana, karibuni sana. Ngwĩciria o tũgĩthiangaga ona hihi kiumia gĩũkĩte nĩ tũkwarĩrĩria na nĩguo hingo ciothe mũgĩkũyũ athi handũ wona andũ a njirũ ũrĩa mahana, wona mbũi ũrĩa mahana, agacikũ wona ũrĩa mahana, tũgakuana ũkamenya, ah, acio nĩ agacikũ, acio nĩ aithi ageni, acio nĩ Ũndũ ũmwe wa mwanya mũno wa angarĩ, tũrĩ aingĩ mũno harĩ rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ, tũrĩ aingĩ mũno na nĩ twethanaga atĩ mũngarĩ harĩa athiĩ No mũhaka ethe angarĩ arĩa angĩ, tondũ nakuo guoko gwa kũheana kũrĩ haha ũtana ũrĩ mũngarĩ. He mũthuri njĩrĩga gũthiĩ ngakĩmwĩra niĩ ndĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na twacoka nĩakanjĩra ĩ wauga atĩa? Twacoka nĩa tũrakorire tũrĩ amwe biũ biũ biũ. Andũ nĩ amwe. Nginya mũciĩ. Andũ nĩ amwe. Asante, icio nĩ njũĩ nĩ tũgũciarĩrĩria kana mwĩroreri witũ angĩkorwo he kĩũria o gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, namba itũ ya SMS nĩ 2 2 4 8 8. Na tũkĩanjĩrĩria mwaka nĩ ũrarĩkire, tũgĩthiĩ na tũrakĩona mũthamaki agĩtungĩrwo maturanguru, na ndakĩonire mwĩkuo mũno mũno mũno, na andũ aingĩ makanjia kwĩyũria makinya maya kana marũngo maya tũrona nĩ marũngo mokĩte andũ matoĩ gwa kahinda kanene mũno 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 mũno. Tũgĩkauga maturanguru, tũgĩkauga kĩambi kĩogotho, tũgĩkauga twanjagia ha tũgĩgakinya nginya kũrĩa maturanguru. Nĩ wega Njenga, reke nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, tutana maũndũ maitũ ma rũrĩrĩ matanaharaganio nĩ mũkoroni nĩ mũthũngũ rĩ, Mũgĩkũyũ na kũrĩa athũngũ mandĩkĩte ũguo, Rutledge nĩ andĩkire ũguo 1910. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũrĩ mũbango, na mũbango wa Mũgĩkũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩria. Andũ arĩa marĩmaga rĩ, ũrĩmi nĩ mũbango, na Agĩkũyũ nĩ arĩmi. So nĩ ũharĩrie mũgũnda mũtaratara, naguo mũtũrĩre rĩ nĩ marũngo, na marũngo macio ma Mũgĩkũyũ rĩ nĩyo yarĩ thukuru, the education system ya Mũgĩkũyũ, atĩ mwana aciarwo akinyia mĩaka 3 mĩaka 4 akarutĩrwo igongona nĩ ithe, rĩetagwo igongona rĩa gũcokia mwana ihu-inĩ. Na igongona rĩa gũcokia mwana ihu-inĩ rĩarĩ na maũndũ merĩ. Wa mbere rĩarĩ rĩa kweheria mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu ũrĩrĩ wa nyina, nĩgetha nyina, I mean ithe no acoke akome ũrĩrĩ ũcio, tondũ ndwarĩ mũtugo wa mũthuri Mũgĩkũyũ gũkoma ũrĩrĩ ũrĩa ũkomagwo nĩ mũtumia na mwana. Okay? So mwana akeherio, akarutĩrwo, akerwo nĩ acokio ihu-inĩ, akarutĩrwo igongona rĩu nĩgetha eherio ũrĩrĩ ũcio, nĩgetha ithe acokio ũrĩrĩ ũcio. Yarĩ njĩra ya family planning, kũbanga ũciari. Koguo nĩ mĩaka 4 3 4. Ũngĩrona andũ arĩa twaciarirwo mbere ya 1950 gũthiĩ na kũu mbere rĩ, nĩ hinya mũno wone mũthuri Mũgĩkũyũ ũciarĩte ciana tarĩ staircase. Ati mwaka ũyũ, mwaka ũyũ, mwaka ũcio ũngĩ. Aca. 1950 na kũu mbere rĩ, twaciaragwo thutha wa mĩaka 3, mĩaka 4, mĩaka 3, mĩaka 4. So mũthuri na thĩinĩ wa family ya Mũgĩkũyũ kwarĩ mũbango. Rĩu mwana eherio ũrĩrĩ-inĩ wa nyina rĩ, arĩ kahĩĩ agathiĩ kũrĩ ihĩĩ iria ingĩ. Na gũthiĩ kũrĩ ihĩĩ iria ingĩ rĩ, ambĩrĩria gĩthomo. Arĩ mũirĩtu agathiĩ kĩrĩrĩ kũrĩ airĩtu arĩa angĩ. Kũu athiĩ rĩ, ambĩrĩria gĩthomo. E mwana wa kahĩĩ, na nĩwe ũingĩenda tũndirũ nake ũmũthĩ rĩ, e mwana wa kahĩĩ athiĩ kũrĩ ihĩĩ iria ingĩ rĩ, ambĩrĩria kũrutwo maũndũ marĩa mekagwo nĩ tũhĩĩ, maũndũ marĩa mekagwo nĩ ihĩĩ. Rĩ agĩgakinya wa kũrua rĩ, gĩthomo no kĩrathiĩ na mbere. Akinya wa kũrua rĩ, tondũ gũkĩrĩ mĩaka, na nĩ wega ihinda rĩrĩ kuoya mweke ũyũ gũtarĩria thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Kĩambu rĩ, kahinda karaya mũno ihĩĩ nĩ ciaruaga irĩ na kuma mĩaka 14 kinya 15 kinya 16. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ andũ a Southern Agĩkũyũ, andũ a Kĩambu rĩ, nĩ matũraga mbara na ũkabi. Na mũthuri ndoĩ kana nĩ arĩthiĩ acoke. So ihĩĩ nĩ ciaruithagio na mĩaka ĩyo. Ona kũrutĩrwo mbũri ya hako rĩ, mũthuri, athuri a Kĩambu nĩ marutagĩra ciana ciao, ona mwana wa mĩaka 2 wa kahĩĩ kana wa mĩaka 3, kana 10 nĩ arutagĩrwo mbũri ya hako nĩgetha rĩrĩa kagimara rĩ agatwarwo kũrĩ athuri aheo kĩrĩra kĩrĩa gĩkoniĩ mbũri ĩyo ya hako. Mwanake akinya mĩaka akinya mĩaka 14 15 rĩ nĩrĩo gĩatũmagwo kũrĩ mamawe na mbũri ya ũihwa gĩthiĩ gĩkahoe irua. Na kũhoya irua ti gũthiĩ kwĩra mama mama ndoka nĩgetha ũhe irua, aca, kĩarĩ gĩthomo. Nĩgetha kũrĩa nyina wa kĩhĩ gĩkĩ aumĩte rĩ ndũĩ tikuo maikaraga, so ndoĩ andũ a kũu. Maũndũ matatũ kĩhĩ kĩarutagwo nĩ mamawe, gĩkonio andũ ao, andũ a nyina, mbarĩ ya mama kũu kwa nyarume rĩ gĩkonio andũ ao, a mamawe acio angĩ na a mamawe, a tatawe, rĩu na arĩa twĩtanaga wa mama na wa tata nĩ rĩu mwĩtaga na Gĩkũyũ cousins, na Gĩthũngũ cousins, wa tata wa mama, akarutwo andũ acio othe nĩgetha rĩrĩa rĩrua rĩ angĩkaumagarwo nĩ mũirĩtu rĩ none nĩ athakara rĩ amenye nĩ wao. Right? Ndakanaikie andũ ao. Ndakanaikie andũ ao. Then number 2, kĩhĩ kĩu gĩkerwo gĩkarutwo nĩ mamawe, na ndũkariganĩrwo atĩ kĩhĩ gĩkĩ na mamawe marĩ rũrĩra. Erĩ nĩ marĩ thakame ĩmwe 100%. Tondũ nyina wa kĩhĩ na mamawe makomire ndeno. So mena blood relationship. Kĩhĩ gĩkĩ gĩkarutwo ũhoro wa wĩra ũrĩa kĩarua kana mwana kĩarua kana kĩhĩ kĩarua gĩatuĩka mwanake, wĩra wakĩo thĩinĩ wa mũciĩ, wĩra wakĩo thĩinĩ wa mũhĩrĩga, na wĩra wakĩo thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Gĩgaikara gĩkĩragwo nĩ mamawe atĩrĩrĩ, mwanake wa mwarĩ wa maitũ wona warua rĩ ũmenye wĩra ũyũ nĩguo waku, wĩra ũyũ nĩwe ũrĩrutaga, wĩra ũyũ nĩwe ũrĩrutaga. Ona maũndũ marĩa atangĩrwo nĩ ithe rĩ ĩkũrĩa aumĩte, mamawe nĩ akũmwĩra. Wa gatatũ rĩ akerwo ũhoro wa mĩgiro. Ũndũ ũyũ mwana wa mwarĩ wa maitũ ũmenye nĩ mũgiro ndwĩkagwo, ũndũ ũyũ ũmenye nĩ mũgiro, ũndũ ũyũ agatarĩrio mĩgiro yothe maũndũ maigana. Na Gĩthũngũ ndĩmetaga the 3 R's. Relationships, responsibilities na restrictions. Yes. Maũndũ macio akiuma kwa mamawe rĩ nĩgetha oke rĩu acoka ndũĩ nĩ agagĩthiĩ preparation kana kũharĩrio nĩ ũndũ wa irua. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo marĩthiĩ gũikia ndorothi nĩgetha mamenyekane kana nĩ akinyĩtie. Rĩu arĩkia kũrua rĩ area ya Murang'a na Nyĩrĩ rĩ nĩrĩo mwanake arutagĩrwo mbũri ya hako. Right? Arĩkia kũrua. Arĩkia kũrua. No na gũkũ South rĩ nĩ angĩarutĩirwo na atarĩ mũruu. But then arĩkia kũrua ona South rĩ nĩ rĩatwaragwo kũrĩ athuri. Atwarwo kũrĩ athuri rĩ atwarwo thukuru. You know nĩ kũrĩ mahĩtia magwetagwo nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya atĩ mbũri ya mbũri no athuri marĩe nyama. Aca, mbũri ici ciothe ciarutagwo irĩ tarĩ graduation. Athuri nĩ maikara thĩ na mwanake na nĩ mamwĩra mwanake wĩ wa mũhĩrĩga witũ. Rĩu agakĩambĩrĩria kwĩrwo nĩ athuri mũhĩrĩga witũ tũhana twĩkaga tũtiĩkaga, you know, mũhĩrĩga witũ maũndũ macio atĩ akiuma gĩikaro gĩa athuri mũthenya ũrĩa akaneanwo nĩ ithe anyitwo guoko oywo na igũrũ nĩ ithe harĩ athuri orio athuri na kĩama na bũrũri mwanake wanyu rĩ nĩ ũyũ nĩ mwamwĩtĩkĩra mamwĩtĩkĩre. By that time kahinda kau rĩ mwanake ũcio maũndũ marĩa oĩ ma andũ ao a mũhĩrĩga wao, maũndũ marĩa oĩ ma wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta thĩinĩ wa mũhĩrĩga, maũndũ marĩa oĩ ma mĩhingo na mĩgiro nĩ maingĩ mũno. Na ndangĩkorwo arĩ na mweke wa gũthiĩ kuna maũndũ macio. Nĩkĩ? Tondũ ena andũ erĩ maramũrora. Ona wa graduate Gĩkũyũ-inĩ rĩ ndwatigagwo atĩ ũthiĩ ta mbogo mwĩhũngia. Tondũ number 1 wĩna rika. Andũ arĩa mwarua nao marĩ na wĩra mũnene mũno wa gũikara magĩkwĩraga atĩrĩrĩ njenga ĩ ũririkanaga wĩ wa rika ritũ Ndũngĩthiĩ ũkĩaragia ũguo barabara. Ndũngĩthiĩ ũgĩkaga ciugo icio tondũ nĩ ũraconorithia rika rika ritũ. Ona wagũranĩrwo rĩ, no magũikara magĩkwĩraga na Njenga mũciĩ ũcio nĩ tũkwenda ũtuĩke mbica ya rika ritũ. So wĩna rika rĩraikara rĩgĩkwĩraga ũririkane na rika rĩothe nĩ rĩakoragwo na mwathi warĩo. Okay. Right? Then wĩna mũhĩrĩga. Ũngĩgũranĩrwo nĩ thoguo ũcoke ũtuĩke mbara mũciĩ, mũhĩrĩga nĩ ũrĩkwĩraga, athuri a mũhĩrĩga nĩ marĩkwĩraga Njenga ĩĩ mũirĩtu ũcio wĩ nake hatirĩ mbũri yaku, tondũ nĩ wĩra wa mũthuri kũgũranĩra mwana wake wa kahĩĩ. Na mũthuri kũgũranĩra mwana wake wa kahĩĩ nĩ arute mbũri ciake, etie mũhĩrĩga mbũri na etie rika mbũri. Hatirĩ cia mwanake. So nĩ ũrĩikaragwo ũkĩragwo nĩ mũhĩrĩga atĩrĩrĩ, Njenga ĩĩ mũirĩtu ũcio mwĩ nake hatirĩ mbũri yaku, wona wamũhũra ũrahũra mbũri citũ. So na ithuĩ ta mũhĩrĩga tũngĩgakorwo twĩna wĩra ũkwenda ũrutwo nĩ mũhĩrĩga rĩ, ũmune guoko kana ũmune kũgũrũ rĩ, wĩra ũcio ũkarutwo nũ? Ũkaririkanio nĩ athuri ũkerwo Njenga ĩĩ mũirĩtu ũcio twakũheire nĩgetha ũtũciarĩre ciana. Right? Nĩgetha ũtũciarĩre ciana mũhĩrĩga witũ wĩke atĩa? Warame. No ti ũmũhũrage atuĩke ndarama. So ũgagĩtwarithio naigua no arutĩrwo mbũri ya hako nĩ thoguo, nĩyo ĩtagwo mbũri ya mbere. Ũcoke rĩu wakĩgĩa na mũciĩ waku rĩ, ndĩrenda gũgũtwara mbũri ciothe ithano. Wagĩa na mũciĩ waku rĩ, thoguo akĩingĩra gwaku rĩ, itonya rĩ, akaingĩra na mwate na harika. Ndwakĩambĩrĩria rũru. Rũru rũu ũngĩrĩithia na warĩithia rwaingĩha rĩ. Itonya nĩ kuga rĩu baba ndangĩũka gwakwa ũguo, no nginyagia agĩũka ambe akamba kũruta mbũri ya itonya. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, tondũ nĩ wega kwĩyaria rĩ, mwanake wakwa wĩtagwo Njoka rĩ, right? Kũrĩa aikaraga rĩ, ingĩthiĩ tondũ ndirĩ ndeka igongona rĩa itonya rĩ, njikaraga hau nja tiga kurire no na kungiura no njikarire haha mũrango-inĩ, ndingĩthiĩ hungurucũkĩte na kũu nyũmba. Na mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwa mũriũ ona arutĩte mbũri ya itonya rĩ, akamenyaga ũcio nĩ mũciĩ wĩna mũthuri mwene kuo. Na ndangĩthiĩ kuga rĩu niĩ ingĩthiĩ kwa mwanake wakwa wĩtagwo Njoka, he tũtiaigĩte hau nja nĩho njikaraga. No nyina rĩ, nyina nĩ akũingĩra, no niĩ ndingĩingĩra tondũ nĩ njũĩ ũguo, na nĩ njĩraga athuri tigai kũingĩragĩra mĩciĩ ya ciana cianyu oro ũguo. So rĩu akũhe mbũri mwate na harika rĩ, githĩ ndwakĩambĩrĩria rũru? Warĩithia rĩrĩa rũru rũu rũkagĩa mbũri rĩ, cingĩhe rĩ, woe mbũri ĩmwe kana wĩte wĩre rĩu andũ a mũhĩrĩga, ũmere rĩu andũ a mũhĩrĩga witũ rĩ, ndĩna mbũri na nĩ ngwenda kũmũhe mbũri. Mbũri ĩno ya ndegwa rĩ, tondũ nĩyo mbũri ya kerĩ rĩ, noyo mbũri ĩrĩa mũthuri augaga nĩ niĩ ngũruta ihinda rĩrĩ. Ici ingĩ ciothe rĩ, nĩ kwĩroragwo nĩ mbũri ya hako ndangĩru, nĩ kũrutĩrwo nĩ ithe. Mbũri ya horio nĩ kwĩroragwo nĩ athuri, mbũri ya matathi nĩ kwĩroragwo nĩ athuri, mbũri ya maturanguru nĩ kwĩroragwo nĩ athuri. No mbũri ya ndegwa rĩ, noyo mũthuri augaga rĩu ndĩna mbũri na nĩ ngũmũhe mbũri. Reke ndarĩrie hanini. Mbũri ya ndegwa thĩinĩ wa Kiambu rĩ, waya kũigua athuri makiuga atĩ ĩtagwo ya ndegwa tondũ rĩu wĩ na mũtumia rĩu no ũgĩke ta ndegwa nĩgetha ũciare, tondũ rĩu ndegwa ndĩgĩkĩruta wĩra wa gũciara ndegwa. Nao no nakuo thĩinĩ wa Murang'a na Nyĩrĩ rĩ, mbũri ya ndegwa rĩ ĩtagwo mbũri ya ndegwa tondũ rĩrĩa watuĩka nĩ ũkũruta mbũri ĩyo ya ndegwa rĩ, wĩtaga mũhĩrĩga wanyu kaihwa na gacũkũrũ kũrĩa guothe mathamĩire moke mone ũgĩtuĩka mũthuri wa kĩama. Rĩu gũkagũrwo ndegwa kana gũkarutwo ndegwa ĩkanoria ngoima. Nyama cigane. Nĩgetha Nyama cigane. Ĩĩ, Ehe. ndegwa ĩkanoria Ngoima. Ngoima. No na gũkũ nĩ waigua nĩ wĩke ta ndegwa. Ĩĩ. Na kũrĩa nĩ ndegwa yoka kũnoria Kũnoria. nĩgetha andũ marĩe na nĩ wega kũgweta maũndũ macio merĩ gũtirĩ andũ mahĩtagia. Aha. Nĩ njĩraga andũ rĩrĩa ngũheana kĩrĩra, ũngĩgathiĩ handũ ũkore andũ magĩkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩkaga ũũ, tiga gũteng'era kũmera atĩ nĩ mũhĩtagia. Tondũ ũguo nĩguo mekaga kwao. Mũndũ ũmwe angiuga hĩndĩ ĩmwe tene, ũrĩa ũngĩ auge hingo ĩmwe tene, andũ acio erĩ marauga ũndũ ũmwe. In fact, ona nĩ harĩ wa gatatũ, hĩndĩ ĩmwe tene, hingo ĩmwe tene, rĩmwe tene. Rĩmwe tene. Andũ acio na ndũngĩhiũha kwĩra mũndũ we wauga rĩmwe tene nĩwe wahĩtia. So ũgakĩruta mbũri ya ndegwa. Now mbũri ya ndegwa rĩ, ĩ wĩra, ĩ kĩrĩra kĩrĩa mũthuri athomithagio nĩ athuri a kĩama. Mũno gĩkoniĩ ũhoro wa mũigĩre wake wa mũciĩ na mũrũgamĩre wake thĩinĩ wa mũhĩrĩga na thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Wĩ mũthuri, maũndũ maya nĩmo mekagwo nĩ athuri, maũndũ maya nĩmo mekagwo nĩ athuri. Ũkonio maũndũ marĩa nĩgetha harĩa hothe ũgathiĩ harĩa andũ rĩ, nĩ ũĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũgacoka ũkonio, ũkerwo maũndũ maya nĩmo matekagwo nĩ mũthuri tawe. Rĩu ũyũ ũrenda gũka nĩgetha ũingĩre ndundu-inĩ ya athuri rĩ, maũndũ maya rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Koguo rĩrĩa ũgathiĩ harĩ athuri, wambĩrĩrie gwĩka maũndũ marĩa wakanirio rĩ, athuri nĩ marĩkwĩraga. Handũ haha. Handũ haha ndũrathiĩ wega. Na mũtugo wa athuri rĩ, matikayanagĩrĩria. Ndũngĩka kaũndũ ndũgame ngwĩre na we nĩ, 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 nĩ. Aca. Wĩragwo, athuri, mũthuri ng'ania na mũthuri ng'ania ĩ, ta thiĩ mwarie na mũthuri ũcio. Hano parliament, kũrĩ speaker. Onokorwo nĩ kwenda kwaria no nginya hoe rũtha kũrĩ athuri. Ti gũkayakayania. No nginya ũgĩe athuri. Ũcio ti mũtugo witũ. Ũcio ti mũtugo wa Gĩkũyũ. Woneka nĩ weka mahĩtia rĩ, ndũngĩtwarwo kĩnang'a-inĩ, ũkũhũrwo gĩcokagio. O ta ũrĩa mũtumia agĩrĩirwo nĩ kũhũrwo agĩcokagio na mũciĩ. Gĩkũyũ-inĩ tũtiarĩ na mũtugo wa kũ-embarrass mũndũ in public. No. So, waruta mbũri ya ndegwa rĩ, ũkaheo kĩrĩra kĩrĩa gĩkoniĩ, ũgatwarwo through a school system. Koguo nĩ thukuru, nĩ gũthomithio. Nĩ thukuru ũrathomithio. Ta rĩu ũkĩheo mbũri ya ndegwa rĩ, tũngĩmĩgerekania na gĩthomo kĩa rĩu rĩ, nĩ ta degree ya mbere. First Your first degree. degree. Mbũri ya mũndũ ũgwĩtwo Hako rĩ, nĩ primary socialization, primary secondary education. Mbũri ya ndegwa rĩ, nĩ degree ya mbere. Rĩu hau ũrĩ rĩ, nĩ ũkũhota kũrũgamĩrĩra mũciĩ waku. Now, ũrĩa ũgwatha mũciĩ waku rĩ, na ũrĩa ũkũnyitanĩra na andũ a mũhĩrĩga na andũ a rũrĩrĩ rĩ, athuri nĩ makũroraga. Ririkana waruta mbũri ya ndegwa rĩ, nĩ ũrĩũkaga harĩ athuri, no ndũngĩikara gĩcĩgĩ ũrĩkoragwo na haha thutha. We apprentice. Nĩ kwĩruta ũreruta, ũthikagĩrĩrie. Wathiĩ harĩ athuri wĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkũhe matũ na maitho, no nĩ tũgũgũtunya kĩ? Kanua. Ndũrĩ ũndũ ũngiuga. Ona ũngĩkorwo wĩna point, no hutahutire mũndũ ũrĩa wĩna haha mbere yaku ũmũkunyakunye, ũmwĩre na hanarĩ, no we wĩna ũndũ ũrĩ kanua. Rĩu athuri aya maikaraga na haha thutha a ndegwa rĩ, ndundu ĩngĩgĩa na vacancy rĩ, nĩrĩo athuri maroraga na haha. Makauga harĩ athuri a ndegwa rĩ, nũ ũngĩũka haha? Not everybody. Koguo to mũndũ wagĩa kameta. Aca. To mũndũ wagĩa Nĩ kũrĩ igweta. andũ Gĩkũyũ-inĩ makũraga. Gĩkũyũ augaga ũrimũ nĩ ũkũraga. Kũrĩ andũ makũraga na matikorio marute mbũri ya horio. Arĩ ona haha. Arĩ ona haha nĩ ũndũ wa mĩtugo. Nĩ ũndũ wa mĩtugo. So, wa invite-wo rĩ, ũkarehwo haha. No ndũngĩrehwo haha ũtambĩte gũtwarwo cukuru. Athuri a horio magaikara nawe magakuruta tondu horio niwe ciraga. Magakuruta uhoro wa cira wa Mugikuyu uria uciragwo na uhoro wa thamaki, na ningenaga rĩrĩa ndagĩtarĩ akwaria uhoro wa athamaki 10 ega Gĩkũyũ na athamaki 7 oru a Gĩkũyũ. Ũkarutwo maũndũ macio atĩ wona woka ndundu-inĩ rĩ, ndũroka gũtondoira, ũroka tondũ maũndũ macio nĩ ũmoĩ, right? Rĩu nĩ ũrĩgĩciraga na athuri arĩa angĩ. Now ndundu ĩno ya athuri rĩ, nĩ ĩrĩ mwathi. Akoragwo arĩ ũmwe wao, etagwo Mũkũnarũkũ. Ũcio nĩwe ũrerwo nĩwe speaker wa ndundu ya wa ndundu ĩyo ya athuri. Ũcio nĩwe speaker. Na kaingĩ makoragwo marĩ igana, marĩ erĩ. Moderators nĩ erĩ, Akũnarũkũ, ndundu ĩkoragwo na Akũnarũkũ aya erĩ. Ririkana Gĩkũyũ athanaga na gĩthũngũ njuge college. Andũ ma ti mũndũ ũmwe, ona ũyũ Mũkũnarũkũ ndangiuga ndatha kĩama. No nĩ athuri maheane ũthamaki wao, maheane ũthamaki wao, mawoni mao. No igua mawoni ma athuri metagwo kĩ? Ũthamaki. Maheane ũthamaki wao, maheane ũthamaki wao. Rĩu Mũkũnarũkũ arĩcoka amere atĩrĩrĩ, ndamũthikĩrĩria rĩ, ndĩraigua mũrauga ona. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, athuri magakiuga nĩ hau. Ũguo nĩguo tũkugaga. Rĩu ndũĩ nĩ matua itua. Rĩu gatagatĩ ga athuri aya a macira rĩ, na aya Akũnarũkũ rĩ, nĩ kũroragwo nũ wĩna ũgo. Ũgo. Na no nyende gũtarĩria kiugo ũgo, tondũ nĩ tũrĩ na meciria mata tũtirĩ twanyita wega na makĩria. Ũgo nĩ kuga atĩa? Ũgo nĩ kuga atĩa? Kiugo ũgo kiumĩte harĩ kiugo ũgĩ. Koguo wĩna ũgĩ fulani, wĩna talent nĩmĩte na gĩthũngũ, wĩna ũgĩ wa mũthemba mũna. Koguo mandagĩtarĩ maya twĩnamo gũkũ, ũcio nĩ ũgo. Ũcio nĩ ũgo. Amemerekia ũcio nĩ ũgo. Ũcio nĩ ũgo. Rĩu ingĩgwĩta mũndũ mũgo Maiko wa Njenga, hata kuga ĩhĩ niĩ ndikagia mbũgũ. Na ta rĩu na kũrĩa gĩcagi-inĩ Banana rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtegaga huko. Ti andũ othe mategaga huko. Wa gwitũ etagwo Daniel. Ũcio nĩguo ũgo wake. Nĩ kũrĩ ũgo wa ũturi, nĩ kũrĩ ũgo wa ũruithia, nĩ kũrĩ ũgo wa ũtumi wa makũmbĩ. Every talent mũndũ ahetwo nĩ Ngai rĩ, na nĩ ruo rũkemi rwa gatatũ mwana aciarwo rĩ, ruogo rĩ, nĩ kĩheo kĩu Ngai aheaga mũndũ, ti ũndũ waku we mwene, no nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ. So mũndũ ũgwĩtwo kũrĩ andũ mahetwo ũgo wa gũthikĩrĩria cira, na ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ agũtarĩria hau, kũrĩ ũcio wa kwara cira, kũrĩ wa kuoya point iria ikwaragio, right? Athuri acio marorwo harĩ ndundu rĩ, nĩo meragwo atĩrĩrĩ, na rĩu mũthuri harĩa ũkinyĩte rĩ, nĩ tũkwenda ume haha ĩ, tũgokaga harĩ we kũhoya kĩrĩra gĩa gũtua cira, right? Wakinya hau rĩ, ũkoherwo matathi, ũgatuo mũthuri wa matathi. Matathi nĩ mahuti makuagwo nĩ athuri aya makwĩgiragia thithino. Okay? Mũthuri ũcio wa matathi o mwaki nĩguo wathuraga athuri ao a matathi, na mwaki nĩguo wohagĩra mũthuri matathi. Koguo o mwaki ti kuga atĩ athuri a matathi nĩ no handũ hau rĩ, no twambe tũrũgamĩre ũhoro wa matathi, tondũ nĩ twaroga ikinya inene mũno kuma rĩrĩa ũtuĩkire wa ndegwa wa kamatimũ. Tondũ hau nĩho ngwendaga kũmenya atĩrĩ, harĩ o kamatimũ no tũrĩũka kĩambi kĩogotho, no twambatĩte ngwendete kũhandwo maũndũ matano, mbũri ithano cia kĩama. Kũrĩ ingĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ ta na handũ, ndinahandwo mbũri ya mwana, ndinahanda, he mbũri cigana ũna, na ndagĩtarĩ no akorwo na freedom ya kuongerera, no harĩ mbũri ithano iria igwetagwo cia kĩama rĩ, kuma hako Gũka mbũri ya ndegwa na gũka horio na gũka matathi nĩgetha tũgakinya matura nguru rĩ nĩ mbũri 5. Ici ingĩ irĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ. Okay? Okay. So rĩu wona woherwo matathi rĩ, ndundu ĩno yarĩkia gũcira rĩ, ũtuĩkaga consultant. Mũndũ wa matathi nĩ mũndũ wa horio nĩ mũndũ wa master's degree equivalent. Mũndũ wa matathi nĩ mũndũ wa PhD. Mũndũ ũcio atuĩkaga consultant. Athuri aya horio marĩkia gũthikĩrĩria cira rĩ, magarũrũkaga harĩ mũthuri wa matathi. Ndakĩrĩ nja ya ndundu. Makamũria ithe wa mbũi, tondũ mwana cira cira rĩ, na nĩ ũthikĩrĩrie macira maingĩ rĩ, mũrĩ mwacira cira tũũ tũracira rĩu. Na rĩrĩa mwaũcirire rĩ, mwatuĩte atĩa ta tũhe ũthamaki. Ũthamaki nĩ kiugo kĩrĩa mũthuri ũcio akwaria. Na nĩkĩo athuri a matathi metagwo athamaki. Tondũ atua kwaria rĩ, aheanaga precedent cia cira. Agathamaka. Macira marĩa manatuo rũrĩrĩ-inĩ. Twanona. Ũcio nĩguo ũthamaki Gĩkũyũ-inĩ. Nĩho mariuga cira ũtuagwo na ũngĩ. Cira ũtuagwo na ũngĩ. Precedents. Gũtirĩ wakiri ũgathiĩ gũcira atarĩ na precedents cia macira. Ũrĩa matuĩtwo. Macira nĩ atuia. Nĩ arĩa wetaga wanaruona. Nĩ wanaruona, wanarũmenya. So rĩu wauma matathi rĩ, nĩho gatagatĩ ga athuri a matathi rĩ, harĩcoka harorwo athuri arĩa rĩu magũthiĩ kĩrathi kĩa matura nguru. Matura nguru again nĩ mahuti. Very rare, very unique. Moyagwo nĩ mohagĩrwo athuri nĩgetha harĩa ikarĩte nake akĩgiragia kĩ. No na matura nguru ona maguta warĩkia kũrĩa rĩ, no wĩgirie namo moko na nĩ makũgiria maguta. Koguo nĩ mũtĩ. Nĩ mũtĩ. Unfortunately nĩ mũtĩ very rare. Nĩ andũ anini mũno a marika maitũ tuonete. Niĩ nĩ njĩrĩgĩte kũreherwo mũtĩ na ngĩgeria kũũkũria no nĩ waremire gũkũra. Nĩ athuri anini mũno a marika maitũ monete mũtĩ wa matura nguru. Now athuri a matura nguru rĩ, twarĩ na igongona mweri 23 Dithemba kũrĩa Mamba Village. Na mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Njathi wa Mbatia rĩ, agĩkĩoherwo matura nguru. Reke njoe mweke ũyũ. Kuma 1942 rĩ, Gĩkũyũ-inĩ gũtiĩkĩtwo igongona rĩngĩ rĩa kuohera mũthuri matura nguru. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgoci wa Naivasha na mũndũ ũgwĩtwo wa Rorua wa Kĩmani, andũ acio erĩ nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa kũgeria gwetha ũrĩa igongona rĩu rĩekagwo na kũrĩrehe nĩgetha rĩkwo ta ũrĩa rĩekagwo hĩndĩ ĩyo. Tondũ gũtirĩ andũ arĩa tũngĩheana ũhoro nĩ arĩa njiguĩte niĩ nĩ nderagwo nĩ guka. Because tũraria ũhoro wa before 19 na kũu 1940, niĩ nĩ nderagwo nĩ guka. Na guka akĩra baba, baba hihi akĩnjĩra. So nĩ ndeto cia nginyanĩrio. Na arĩa mandĩkĩte ũhoro wa matura nguru rĩ, twandĩkĩte nĩ ũndũ wa gũkinyĩra ũrĩa tweragwo. No athuri aya erĩ rĩ, na gĩthũngũ no njuge they brought it life. Makĩriũkia ũndũ ũcio. Na igongona rĩu rĩgĩkĩka na makinya marĩa magĩrĩire. Na twacoka na thutha ngauga mũndũ ũcio ũgwĩtwo Kĩgoci na wa Rorua nĩ marutire wĩra mwega mũno. Tondũ rĩu rĩ, harĩ mũtaratara wa mwathanĩre wa Mũgĩkũyũ rĩ, rĩu twĩna mũthuri wa matura nguru. No ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ wiki. Tondũ ndundu ya matura nguru rĩ, nĩ ĩrĩ wĩra thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Ndundu ya matura nguru nĩyo ĩngĩtwo the priestly class, nĩyo ya athĩnjĩri Ngai. Na ndundu ĩyo nĩyo kũngĩgĩa na ngigĩ, kũngĩgĩa na ngũnga, kũngĩgĩa na riũa kwage indo ikũrĩo nĩ mahiũ, kana rũrĩrĩ rũngĩtuĩka nĩ rũgũthiĩ mbara-inĩ. Ndundu ya matura nguru, na igua nĩ ndundu ti mũndũ ũmwe. Ndundu ya matura nguru nĩyo ĩtwaragwo mũgumo-inĩ kana mũtĩ ũrĩa ũngĩ mwamũre, makahoya Ngai. Na twĩna ũira atĩ rĩrĩa kwanagĩa na riũa, Magatwarwo mũtĩ-inĩ makahoe. Matianakinya mũciĩ gũtaurĩte. Rĩrĩa kwanagĩa na mũmitũko, mũrimũ ũkũraga andũ na ndũramenyekana, mathiĩ mahoya ũgathira. Rĩrĩa kwanagĩa na ngigĩ kana igunyũ ikũrĩa mĩmera, mathiĩ mahoya ũndũ ũcio ũgathira. So rĩu no tuge harĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, mũtaratara wa mwathanĩre rĩ, rĩu nĩ tũkinyĩte gatũrũ. Kinya rĩrĩa rĩu tũkuongerera athuri angĩ erĩ atatũ nĩgetha Njathi wa Mbati atige gũkorwo arĩ wiki, makorwo marĩ erĩ atatũ nĩgetha mathondeke ndundu. Na tũrehoka nĩ gũgwĩkĩka ũguo. Twagĩũka twagĩkora nyingĩ makinya ici rĩ nĩ mbũri iria ithano. No gũkũ gatagatĩ-inĩ kũrĩ o makinya na nĩ ũrĩigua tũikarĩte handũ aya maroka makaheo makauga atĩ nĩ mekũhoria na rua na rua tondũ nĩ agĩa kabeca etage arĩa angĩ we kamati mũka. Mbere o rĩngĩ tũkĩgeithia andũ tondũ nĩ mwaka mwerũ. Maũndũ maya tũraria nĩ maritũ mũno na ti ng'ano cia marimũ. Na nĩ maũndũ ma rũrĩrĩ rwĩ muoyo ĩ tondũ Agĩkũyũ twĩho. No kaingĩ tũraria maũndũ maitũ tarĩ past tense. Atĩ twekaga gwekagwo gwekagwo na tondũ gwekagwo Ngai nĩ aratũmba. Aratũmba na the same genetics cia Mũgĩkũyũ. Tondũ aigua twambĩrĩrie na kwĩgweta mĩhĩrĩga ĩyo kenda mũiyũru. Mbere njuge atĩ igongona rĩu rĩekirwo hĩndĩ ĩrĩa twakĩrĩ kuo rĩa Maturanguru. Rĩarĩ ũhoro mũnene mũno ũrĩa ona wa gũkenia andũ, ithuĩ twakenire mũno nĩ ũndũ warĩo. Na rĩu no rĩa ingĩenda tũkĩarie ũhoro ũcio. Ũhoro ũyũ nĩ mwandĩke wa Maturanguru, nĩ wandĩkirwo nĩ Kenyatta. Na andĩkĩte mbuku-inĩ ĩno yake ĩtagwo Facing Mount Kenya. Facing Mount Kenya. Na ĩ thĩinĩ wa bookshops mũndũ angĩenda kũmĩgũra. Na hĩndĩ wandĩkaga nĩ 1937 tondũ ya publish 38. Kwoguo ona angĩ tũtiarĩ aciare hĩndĩ ĩyo. Nowe aguka we na arĩa angĩ marĩ kuo. Kwoguo hena ũira ũrĩa wakĩrĩ kuo na nĩ andĩkĩte na ta rĩu nĩ ũkuga ena gĩcunjĩ kĩnene arandĩka ũhoro ũcio wa Religious Sacrificial Council kana kĩama kĩa Maturanguru. Naigua nĩ kĩama kĩa ũhoro ũcio wa ũthĩnjĩri Ngai. Na naigua mbũri icio ciagwetwo ciathiĩ ciakinya ithano. Na kĩama kĩu nĩkĩo supreme, nĩkĩo ona no agĩtĩte spiritual council. Tondũ ta rĩu mũrimũ ũrĩa ũtoretie bũrũri kahinda gaka nĩ corruption. Corruption nĩ kũbutha. Ũgakora kĩndũ nĩ gĩthaka mũno ta matunda ma mango ma maembe, ũgũthiĩ ũkagũra apple mango ũkagũra ũgakena mũno, ũgacoka gũkinya mũciĩ ũgĩthiĩ gwatũrania igunyũ ciatonyire tene. He kĩgunyũ kĩnene mũno. Na cikarĩte kũu. Ũgĩtemerera rĩngĩ. Rĩu nayo corruption rũrĩrĩ rũngĩgĩa igunyũ thĩinĩ nĩguo maũndũ magathiĩ wega magacoka nĩ ũkaigua nĩ mabutha. Tondũ kwĩna ũhoro ũcio wa kũbuthana thĩinĩ, andũ kwaga gũtuĩka ehokeku, kwaga gũtĩa mĩgiro na maũndũ marĩa magirie na kwenda maũndũ mau ma ngungo. Rĩu message ĩrĩa ĩho ya mwaka mwerũ ĩrĩa niĩ ta mwarimũ, tondũ rĩu ningiuga ndĩ mwarimũ wa maũndũ maya maitũ ma Gĩkũyũ rĩ, ndingĩeherio hau. Tondũ njugaga I'm an apostolic witness. Ngagĩciarwo hĩndĩ ĩyo ndaciarirwo na ngatũra ngĩmathomaga o kahora. Na ngaikara ngathikĩrĩria athuri, ngathikĩrĩria mĩaka mĩrongo mĩingĩ. Atĩ rũrĩrĩ rwitũ okorwo wĩ mũndũrũme ũthikĩrĩrie ũigue. Handũ haha nĩ hagwetwo ngemi iria cioigirwo waciarwo. Ithano. Ngemi ithano. Na ona gĩthukuru yothe njega nĩ ĩthiaga na ũhoro wa revision. Nĩgetha maũndũ marĩa twanaria matikariganĩre. Atĩ okorwo wĩ Mũgĩkũyũ na nĩ waciarirwo wĩ kahĩĩ, wĩ mũirĩtu nĩ waigĩirwo ngemi icio ithano. Na ngemi icio ithano gũtirĩ tarĩ na nongorio. Nongorio nĩ kuga nĩ mahoya. Maũndũ marĩa wahoirwo Ngai na ngomi acio nĩ acũguo na ngukaguo arĩa tene watheru aitũ arĩa ũtuĩtwo nĩgetha makũrangĩre na matũme ũhingĩrio indo icio ũrahoerwo. Na icio ithano no igwa ya mbere nĩ ũthamaki. Na ũthamaki Gĩkũyũ nĩ gĩtĩte ũthamaki mũno tondũ mũndũ akeyaria. Wa mbere nĩ ũthamaki, wa kerĩ nĩ ũrathi. Ũrathi nĩ kũmenya ũhoro wa Ngai. Nĩ tũronire ona kwĩna andũ aingĩ mũno ogĩ mũno ona angĩ moigaga gũtirĩ Ngai. Ona ingĩ nĩ mamakire mũno kuona ngathĩti-inĩ oro ica ikuhĩ yandĩkĩte atĩ ona Ngai nĩ fake. Ndiũ kana we nĩ wonire ũhoro ũcio. Ĩĩ, nĩ mwandĩke. Na rĩu na ti mũndũ ũmwe, aingĩ tiga nĩ gwĩtigĩra kuga, ona ũcio nĩ mwega ũroiga. Kũrĩ aingĩ ona matiĩtĩkĩtie Ngai, na nĩkĩo ngwĩciria ona ũhoro ũyũ wa corruption ũingĩhaga. Tondũ kũhe mũndũ gĩtĩo atĩ nĩ mũndũ, no ndũĩ nĩ nyamũ ĩhu ĩkĩrĩte rũa, ĩ rũa rwa ng'ondu. No thĩinĩ nĩ mũthige, ĩ nĩ njũi ya ndĩani. Ũhoro wa ũthamaki ya kerĩ nĩ ũrathi, nĩ kũmenya ũhoro wa Ngai. Ya gatatũ nĩyo ya gwetwo haha, ũhoro wa ũgo. Ũgo. Nĩ skills. Ona rĩu gĩthomo gĩothe gĩa Kenya tũragarũra gĩũke competence based curriculum. Curriculum, ĩĩ. O mũndũ iheo iria aciarĩtwo nacio nĩ Ngai, tondũ hinya wa kũmenya nĩ Ngai ũhete mũndũ. Na koguo ciana citũ ingĩmenywo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakĩo, ona no tũgĩe na mainjinia na aturi na andũ mena kĩo gĩa gũthoma, ona mekwenda mabuku kũmenya. No rĩu kaingĩ aingĩ makĩhinga thukuru, ona angĩ mekaga bonfire ya gũcina mabuku Nyacina mabuku. marĩa marathomaga namo. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ ũgĩ maronaga mabuku-inĩ marĩkũ. Rĩu na iguo ũcio nĩ ũthamaki, nĩ ũrathi, nĩ ũgo. Namba 4 nĩ ũtonga. Tondũ mũngĩkĩgĩa na ũgo mũtuĩke ago, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ oĩ. Na iguo nĩ mũgũgĩtonga. Nĩ mwagĩa na ũtonga, kuma ũtonga, rĩu ningĩ nĩ ũcamba. Ũcamba ugagĩrwo mũndũrũme, ndoigagĩrwo nĩ ũndũ wa kũmwenda wa kĩ kana kĩ. Mũtumia aciaraga njamba akarĩra. Ona akiugaga ngemi. Tondũ amenya njamba ĩno no ĩrĩthiĩ kũmũgitĩra. Ĩrĩthiĩ ita yũke ningĩ ĩkuĩtwo na ngo. Yareheirwo arĩkĩtie gũkua. Mwanake gũtũra agakinya mũthuri ta ithuĩ nĩ kwendwo nĩ Ngai. Nakĩo kwĩragwo njamba ĩhoyaga na Ngai. Tondũ wĩna ikĩro nyingĩ mũno ũtigarĩtie thĩno ũthiĩ ũkĩhĩtũkaga ũkĩhĩtũkaga. Na ndũngĩcoka na thutha. Kana uge ndũgwĩka ona tondũ niĩ ndihikanĩtie, nĩ ngũkua. Mũndũrũme ndarĩ oiga ũguo. Rĩ koguo rĩ, bũrũri ndũngĩrekererio kwĩna ene bũrũri. Nĩkĩo ũhoro ũcio wa ũcamba is a character, mũtugo wa arũme arĩa mekuo nĩ a mũthemba ũrĩkũ. Angĩkorwo nĩ andũ a raha, angĩkorwo nĩ andũ a toguo nĩ kũgĩta ũnyui wa njohi, kana bangi, kana indo njũru, kana ũhoro wa ũmaraya. Rekei tuge ũthaka nĩ kĩndũ kĩega mũno, ũthaka. No rĩu ũthaka matukũ maya nĩ ũhũthagĩrwo ũgatuĩka commercialized, ũgatuĩka tarĩ biacara. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire mũthuri na mũtumia, ĩno nĩ design ya Ngai. Atĩ ona Adamu hĩndĩ ĩrĩa akomete toro okĩra, hĩndĩ ĩrĩa onire Hawa tondũ ndakĩmuonete rĩngĩ. Ona ndoririe Ngai ũyũ nũ. Ona Ngai athekire mũno. Tondũ onire ta moya-inĩ. Tondũ onire nĩ matuĩka o ũrĩa abangĩte. Na akĩona design yake nĩ oka we. Akiuga, oh, this is my flesh of my flesh, bone of my bones. Rĩu ũhoro ũcio wa kwendana, it is God's design. Ona andũ makĩina nyĩmbo, rĩu agũkwĩrwo nĩ kũrĩ cia mũthũngũtho na kũrĩ cia Ngai. Gũthũngũtha nĩ rĩaho ona mũndũ akĩgoca Ngai no nginya ũrũge ta Daudi. Ona hakuhĩ nguo ciendage kuma. Tondũ ũrĩa wombire anatomy ya mwĩrĩ nĩgetha ũhote kwĩhiũria gwĩka atĩa tiwe, God knows. Na nĩekwenda andũ maikare makenete. Rĩ koguo rĩ, ũhoro-inĩ ũcio wa rũrĩrĩ nĩgetha rũke wega, nĩ ũkwenda rũcoke hore rwĩmbo rwa kĩambĩrĩria rũrĩa ũhũrire. Macoke o mũciĩ mamenye harĩa irathimo iroima. Rĩu kuma ngemi-inĩ icio ci haha mũndũ arongoreirio. Rĩu hĩndĩ ĩno tũroka ũhoro wa ũtongoria nĩgetha tũgakinya kĩama gĩkĩ kĩa maturanguru. We kahĩĩ gaka watuĩka waciarwo wĩ kahĩĩ, no we ũgũcoka ũcokio ihu-inĩ, ũcoke rĩu ningĩ ũgĩkinya wa kũrua, na ũtuĩke mwanake wa kũhikania. Thĩinĩ wa system of government, ona rĩu twĩna, ona katiba ĩrĩa twĩnayo, nĩ kũrĩ judiciary, na nĩ kũrĩ parliament, na nĩ kũrĩ executive. Githĩ icio ti honge ithatũ cia thirikari? Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ honge icio. No unit ya mũgĩkũyũ ona nĩ njega makĩria. Na rĩu ona na gũtirĩ ritaya. Na nĩ haha hekwenda tondũ we nĩ ũkuma wa mwanake ũhoro wa ita, ũhikanie ũtuĩke mũthuri, wambĩrĩrie kũrera ciana. Ũrere ciana nginya matuĩke anake ona airĩtu onao, ona ũmagũranĩre. Na nĩwe mũthĩnjĩri Ngai wao. Na we nĩ ũratongoria, ũmaramatongoria. We nĩ ũgũthiĩ rĩu nĩ magũranire. As you grow senior, Nĩguo ũratuĩka more and more responsible. Nĩguo ũrakuithio mĩrigo ya kuona rũrĩrĩ nĩ rũrathiĩ ũrĩa rwagĩrĩire. Ũgĩgakinya gũtuĩka wa twagata matathi ona kana gũtuĩka oro na atonyi, no rĩu kĩama kĩa maturanguro andũ acio nĩ mahĩtũkĩte ngathĩ icio ciothe. Tara mũthuri ũcio ũratuirwo wa maturanguro ũkũrũ wake ena mĩaka 84 84. Gũkũ Kenya rĩ, ona judges of the High Court mararitara mĩaka igana? 75 there. 70. Hau rĩu he mũgĩkũyũ aritaya rĩ, kĩbũrũri agĩe gũthiĩ kũ? Mbere kwa atĩ nĩ akũra. Nĩguo mũgĩkũyũ ũrĩa ũrakũra nĩguo ũranenehio, tondũ ũratonyio kĩama kĩrĩa gĩkuhanĩrĩirie na Ngai na gĩgakuhanĩrĩria na ngomi na mbũtũ ĩrĩa ya na cira ĩrĩa ĩ igũrũ. Tondũ cira mwacira mwakararania mũngĩremanwo, mũndũ nĩacokagia mbirũ, na no ũcokie mbirũ cira mũremanwo gũtuĩke no kũnyuirwo muma. No kũnyuirwo muma kana kũringwo the kũhorwo thenge. Nĩ watuĩka nĩ muma, nĩ kuga cira ũcio gũtuo nĩ Ngai, gũtuo nĩ igũrũ. Tondũ we nĩ ũkũhĩta atĩ ti niĩ ndoragire mũndũ ũcio, kana ti niĩ, mũgũnda nĩ witũ, nĩ gũtunywo twatunyirwo. Na nĩkĩo hakinya horo ũcio wa muma, mũgĩkũyũ ningĩ akoiga he mwana ndangĩnyua muma ithe eho. Koguo ũguo nĩ kuga ũhoro wa kũhenania kana kũhĩtana mahĩtia nĩ ũndũ ũngĩ naguo wemenyagĩrwo mũno, tondũ ũrahenia ũ. Accountability to conscience kana accountability to the invisible, gũkorwo ũkĩmenya atĩ Ngai nĩ aratuona na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtaronekana, nĩ gũtũma mũndũ ehũge atĩ ibuku rĩrĩ rĩa Ngai tũkaga narĩo haha Bible, ona ũrerwo ũgĩthiĩ na mbere wonage Ngai akũrorete. Nake mũgĩkũyũ agĩthiĩ athiaga Ngai embe embere. Rĩu warĩkia gũtuĩka professional, watuĩka gũcira we maũndũ mau mothe, ũkĩthiĩ kũrĩkia ndũrarĩkia. Tukĩhũthĩra ngerekano ya Bible ta mũndũ wetirwo the rich fool, he mũndũ he gĩtonga gĩkĩgu kerirwo nĩ Jesu atonga mũno, akiuga atĩ mĩgũnda yake nĩ yaciara mũno, ona makũmbĩ matingĩiganĩra irio ciake. Rĩu ũramũtaria akĩmwĩra ũgwĩka atĩa, wake makũmbĩ mangĩ manene makĩria indo ciganĩre, wagethera rĩu ũikare thĩ, rĩu ũkĩre ngoro yaku nĩwona fulani ĩyo we nĩwe ũreyarĩria atĩ ndatonga na indo i makũmbĩ, rĩu njikare thĩ ndĩe. Rĩu naye Ngai agakĩmwĩra nake arĩa ũrĩa ũheanaga muoyo agakwĩra we wĩ mũkĩgu, tondũ o ũmũthĩ noguo ona ũretwo ũthiĩ ũkaheane accounts, ũthiĩ cira-inĩ. Rĩu ũhoro ũcio wa mũgĩkũyũ kwĩhũgĩra gũtuĩka ndungata ya njiarwa, nĩkĩo tũrakenire mũno nĩ gũkorwo na mũthuri ũcio wa maturanguro. Na niĩ ihoya kana ona roho ũrĩa Ngai anyonetie kuma hĩndĩ ĩyo twekĩra igongona rĩu nĩ challenge kwĩra mũthuri wothe nginya onakorwo nĩwe Njenga ona Ndĩritũ ũrĩa tũtarĩgĩte kuonana nake, no mũgeithie mũno mwaka mwerũ. Nĩ arerorera. Nĩ arerorera. Mũndũ wothe mũthuri ũmenye twĩkĩha twĩ njĩra ĩno kwerekera gũtuĩka maturanguro, tondũ twerekeire kuongerwo matukũ nĩ Ngai. Okorwo nĩ kwenda kuona ũgetwo guka na wetwo great grandfather, no Ngai ũgatũma. Koguo ultimately athuri acio a maturanguro nĩo andũ arĩa aitũ atheru, they are our holy people. Gũtirĩ nĩmuonaga ona hĩndĩ ona gĩgũgĩũka gũkũ andũ ahe gĩtĩo mũno maretwo spiritual leaders, andũ atheru. Ithuĩ Agĩkũyũ twatũirio nĩ kũhoerwo nĩ ndundu ya maturanguro, tondũ andũ aitũ acio othe athuri ta rĩu andũ arĩa othe makinyĩtie mĩaka 80, nĩ tũronire mũthuri ũrakuire ona mĩaka igana ũgwĩtwo Njonjo, ũrakĩũkaine na njĩra nyingĩ. Ndagĩka ĩno tũraria no njoere tarĩ homework ũgerie gũcaria matũra-inĩ manyu nĩ athuri aigana twĩ nao a Gĩkũyũ makinyĩtie mĩaka 80 na igũrũ, mareka atĩa, hoti roho gĩkeno kĩao kĩhana atĩa ngoro-inĩ ciao, nĩ thĩna ũramarĩa, nĩ gũkena makenete Kana nĩ kũrumana mararumana tondũ ũrĩa marekereirio, tondũ angĩ no gũkorwo hihi thĩna ũrĩa menaguo kana ũrĩa mekire mationire mationire mũndũ ona wa kũmahe recognition kana kũmenya wĩra manaruta. No athuri acio tũratuire mũthuri ũmwe wa Maturanguru, no gũtuĩka wa Maturanguru mbere nĩ kĩheo kĩa Ngai, agagũkinyanĩria ũgetwo guko wakinya mĩaka ĩyo ta ĩyo 80, na wagĩa na 80. Musa ũrĩa wĩ ngumo mũno haha etirwo nĩ Ngai na akĩheo commission yake at the age of 80. Hĩndĩ ĩrĩa orire kuma Misiri, atigwo marũa oraga Mũmisiri akĩũra, arĩ na mĩaka 40. Athiĩ kũrĩa athire kũrĩa Midian, akĩandĩkwo wĩra wa kũrĩithia kwa nĩ mũthoni we Jethro, akĩrĩithia mĩaka 40. Ekĩrĩma-inĩ akĩrĩithia nĩguo arĩirio nĩ Ngai kĩhinga-inĩ, na nĩguo atũmagwo Misiri athiĩ akarute andũ ũkombo-inĩ at 80 years. Mĩaka 80. Mĩaka 80, na arutire wĩra ũcio mĩaka ĩngĩ 40, agĩkinya mĩaka 120. Na ti gũkua akuire atĩ nĩ wĩra, nĩ Ngai wamwĩrĩra nĩ wathira, rĩu nengera Joshua ũko nawe wambate. Na ndorĩte maitho kũringana na ibuku, gũthoma ibuku rĩa gũcokerithia maathani, Deuteronomy. Ndĩrenda kuonia andũ atĩrĩrĩ, mũtaratara ũcio wothe Dr. Nyamũ eretha haha kahora, to gwĩka gĩkũyũ gĩkaga, no nĩ gũcokeria Ngai ngatho o mũthenya o mũthenya. Tũnaigua twoigire no thĩ nĩ igĩrĩ na yakagũrania ithatũ, atĩ mũgĩkũyũ aikaraga ena world view, a cosmology, arona kũrĩa oimĩte, harĩa arĩ na kũrĩa arathiĩ, akamenya atĩ o ũrĩa ndaciarirwo rũcinĩ ũrĩa riũa rĩrathire noguo ndĩrathiĩ, na no arore thaa one rĩu nginyĩte thaa cigana ũna. Rĩu okorwo nĩ athuri ta ithuĩ, mũndũ nĩaramenya rĩu we thaa 10, thaa 11 no koguo ũgatiga kũ jump the queue. Ta rĩu anake aitũ aingĩ me thaa 4, no hĩndĩ marambĩrĩria wĩra, no mĩtugo ĩrĩa mareka mathiĩte kuma thaa 4 magathiĩ thaa 10. Tondũ mũndũ arambihave ta guka we. Ndarenda gũikara maica ma. Ndarenda gũikara maica make, etĩkĩre oke haha atuĩke wa kamatimu kana ndegwa, agĩe na mũtumia, marere twana tũrĩkũ, nĩgetha onao marĩhe thirĩ. Rĩu koguo ũhoro ũcio wa kĩama kĩa Maturanguru gĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ structure, nĩ nyũmba ya ũthamaki ya cira wa kũrehe ũthingu bũrũri-inĩ, ya kũhorohia na gũthahũra maũndũ marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ, tondũ athuri acio nĩo ene andũ, na gũtirĩ cira matangĩcira, na gũtirĩ kĩndũ matangĩrũnga kĩngĩhĩtana. Na koguo meho kwĩragwo harĩa athuri hatitangagwo maĩ. Ndagĩka ĩmwe tu Kevin aranjĩra tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria. Nĩ ndĩrona he kaũndũ goka na twakanjia tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria, tũikĩrie nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ njũĩ maĩ nĩ me harĩa ndamona, nĩ tũkũnyua tũmaĩ tũikĩrie. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Nĩ ndona ciũria nyingĩ. Good morning. Inoro, my younger brother received dowry alone without our consent, 300,000. Can it affect him? Our parents died long time ago. Mũndũ ũgwĩtwo Macharia onire 300,000 agĩcihũra wa thutha na ndainvolve arĩa angĩ othe. Nĩ ũkwenda twarie ũhoro wa ũgũrani ũmũthĩ? Ũcio twahota gũkorwo tũikĩirie mũno, tũikĩrie. Nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno matũtũmĩire SMS. Ũyũ aretwo Kimani, ũrauga ũratwĩrĩra kuma Ndeia, ũkauga ngatho nyingĩ mũno mũno, nĩ ndakena mũno nĩ athuri acio, ona nĩ matũma njererwo nĩ handũ ngũthiĩ. Arauga ndangiuma hau tũtarĩ tũrarĩkia. Stephen Kamau akauga nĩ mũthuri wa Maturanguru haswa wĩra wake warĩ ũrĩkũ, na nĩ nũ ũrĩtũhoyagĩra nginya rĩrĩa gũtaurĩte gũkaura. Ngwĩciria arenda kũmenya as we move with the ranks. Ũyũ nake ndatũhe rĩtwa rĩake, akauga honestly speaking, we need this kind of talk. No mbũri tũiguaga ikĩrĩo na tũgacihũra mũno, no tũtiũĩ meaning and what they were meant to do in the Kikuyu setting. Thank you for such a great show. Asante sana. Na nĩ nyingĩ mũno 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 tũgĩthiaga na mbere. Bwana Njenga, ndĩ maũndũ merĩ ngwenda kuga. One, toguo mũndũ ũcio andĩka. Nĩ gũkoretwo kwĩna mbara na mbũri cia kĩama. Na andũ arĩa kaingĩ mahũraga kana maragia ũru igũrũ rĩa mbũri cia kĩama rĩ, matikoragwo moĩ. Now, ndanaigua ngĩrwo mũthiaga mũkanyita thakame mũkaminjaminja, Jesu nĩ akuire kwoguo gũtirĩ mbũri ĩngĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkua. No mũndũ angĩmenya atĩrĩrĩ, number one, gũtirĩ hĩndĩ mũgĩkũyũ athĩnjaga mbũri akaminjaminja thakame akauga nĩ akweheria mehia. Get that? Atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũgĩkũyũ athĩnjaga mbũri akauga ndathĩnja mbũri ĩno nĩgetha ĩrũgame handũ ha Jesu yeherie mehia ma andũ. Never. Na korwo andũ mamenya atĩ mbũri yathĩnjagwo particularly kĩama-inĩ yathĩnjagwo ĩhana tarĩ graduation, tondũ mũthuri aheo kĩrĩra akinyia hana rĩ, mũthenya ũrĩa ka graduate etĩkĩrio nĩ ũkũrũga hau rĩ, nĩrĩo gwathĩnjagwo. Koguo already nĩ ambĩte gũthiĩ thukuru. Nĩ ambĩte gũthiĩ thukuru, arathomithio maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ kũmenya. Mũthenya wa graduation rĩ, nĩgetha etĩkĩrio, akorwo ararĩ mũthuri wa ndegwa, etĩkĩrio kũingĩra ndundu rĩ, gũgathĩnjwo, akamũkĩrwo nĩ athuri ahorio. Akorwo ararĩ mũthuri wa horio rĩ, ya arĩkia gũthomithio ũhoro wa cira wa mũgĩkũyũ ũrĩa ũciragwo rĩ, mũthenya wa kwamũkĩrwo nĩ athuri a matathi rĩ, gũgathĩnjwo, nĩgetha hĩndĩ ĩyo aramũkĩrwo rĩ, agatungĩrwo matathi. So yarĩ thukuru na graduation. Graduation nĩ gĩthũngũ, no kwamũkĩrwo nĩ andũ a gĩkĩro kĩu kĩrĩ igũrũ rĩaku rĩ, nĩrĩo mbũri yathĩnjagwo. No mũgĩkũyũ kũrĩa guothe thomete na kũrĩa guothe ndukanĩte na athuri a kĩama, ndirĩ ndaigua kana ngĩkora handũ agĩkũyũ marathĩnja mbũri ya kweheria mehia ta ũrĩa Jesu ekire. Never. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwendete kũgweta rĩ, ndagĩtarĩ nĩ agwetire ũhoro wa mbũri irĩ haha gatagatĩ-inĩ. Mwanake arua rĩ, nĩ aheagwo mathaga nĩ ithe, nĩ arĩ iheo aheagwo nĩ ithe. Ndagĩtarĩ irio wĩra wake, nĩ aheagwo itimũ na akaheo ngo na akaheo rũhiũ rwa njora. Now itimũ rĩrĩ rĩ, arutĩtwo atĩ itimũ nĩ rĩa kũrangĩra mũciĩ. Okay? Na agatũra na itimũ ona agũranĩrwo nĩ ithe rĩ, agaikara na itimũ, ona agĩa na mũtumia rĩ, agaikara na itimũ kinya rĩrĩa akaruithia mwanake, nĩgetha mwanake wake arua rĩ, akamũnengera kĩ? Itimũ rĩrĩa. Itimũ, akamwĩra rĩu rĩ, ke rĩu nĩwe ũrĩrangagĩra mũciĩ wakwa. Ingĩkaigua mũndũ rigĩ-inĩ rĩ, kana thome rĩ, wĩna kĩ? Wĩna itimũ. Mũndũ ũcio kuma hĩndĩ ĩyo anengerwo itimũ nĩ ithe, kinya rĩrĩa akaneana itimũ rĩ, agũtũra arĩ wa kamatimũ. Okay? Ĩyo nĩ mbũri ĩmwe iria ciakoragwo gũkũ gatagatĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ mbũri na nĩ ĩhanaga biũ ta yariganĩire gĩkũyũ-inĩ. Mahinda maya tũrathiĩ kũruta anake iganda rĩ, nĩ tũratarĩria athuri ũhoro wa kũhe anake ao matimũ. Na matimũ ma hĩndĩ ĩno rĩ, no ũmũhe karamu, tondũ ta ũrĩa mũthũngũ ũcio wainirwo rĩ, atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa irũngũ, ciro ciragwo na kĩ? Na karamu. Nĩ kũrĩ mbũri ĩngĩ ĩhanaga ta yariganĩire, yetagwo mbũri ya mwana. Mũthuri arĩkia kũruithia mwana mũirĩtu rĩ, Kana mwanake arua rĩ, kwarua mũirĩtu rĩu gwaku mũirĩtu waku arua rĩ, wĩna atumia igana? Erĩ. Mwanake wake arua rĩ, gwaku kwĩna arũme igana? Erĩ. Relationship kana ũrĩa mũgũikarania na andũ acio rĩ, no mũhaka ũcenjie. Tondũ ndũngĩaria na mũirĩtu ũcio waku ũgimarĩte, mũirĩtu ũcio waku ũruĩte, ndũngĩaria nake ona ndũngĩhutania nake ũrĩa ũrahutanagia nake karĩ kana kanini. Ke kana kanini gaka irĩtu rĩ, nĩ gagũka gateng'erete baba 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 ũgakanyita. No arĩkia kũrua rĩ, ndũngĩmũnyita ũguo. Rĩu athuri mekaga ũguo ĩ, warĩkia kũruithia mwanake kana mũirĩtu rĩ, athuri magetha njũng'wa gĩtĩ, ũgoka ũgaikarĩrio gwaku mũciĩ, athuri magaikara nawe magagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndwaruithia mũirĩtu, ndwaruithia mwanake, mũciĩ waku nĩ wagarũrũka. Ngwatanĩro yaku na mũtumia waku rĩ, ngwatanĩro yaku na mwanake waku warua rĩ, kana mũirĩtu waku warua rĩ, nĩ yacenjia. Koguo ngwatanĩro yaku nĩ atĩ no mũhaka ũmenye ũrĩa ũrĩaragia na mũirĩtu ũyũ ũraruire, tondũ rĩu erekeire gũthiĩ kũhika. No mũhaka ũmenye ũrĩa ũraragia na mwanake ũyũ waku, tondũ rĩu erekeire gũthiĩ kũhikania. Na ndũngĩaria na mwanake ũyũ waku ta ũrĩa ũrĩaragia na ciana cia ihĩĩ, ĩ ciana iria itaruĩte, ndũngĩaria nake ũguo. Angĩkũhĩtĩria ũkerwo nĩ athuri nĩ nyama ya rũrĩmĩ, no imũikarire thĩ mũ reason, mwarie mũranie mũriũ, ĩ handũ haha rĩ harathiĩ atĩa, nĩ ũramenya rĩrĩa itarĩ ho we nĩwe ngũtigĩra mũciĩ ũyũ, ĩ na ũngĩcoka you know, mũkaria handũ hau nĩ hekwenda onokorwo nĩ athikĩrĩria mathikĩrĩrie wega. Gĩkuũ nĩ kĩabangĩte wega mũno kuma rĩrĩa ũhikanirie na wagĩa na twana tũnini, ũrathiĩ tũgĩkũraga tũgĩkũraga. Mbũri ĩno ya mwana nĩ kwenda gwĩcirĩrio mũno. Ndĩroka marĩkĩtie kũrua kwanja, no nginya ũheo kĩrĩra mbere ya kũruithia, tondũ mũkĩrarĩria irua na mũndũ arĩa mena candidate anake kana ihĩĩ kana na irĩtu, nĩ icio ciana cia irĩtu, he kiugo kĩregaga kũgwetwo na tũkĩendaga na tũtekwenda tũtingĩgĩkana, nĩguo gũkĩrwo gwĩ karĩgũ kana gwĩ kĩrĩgũ. Rĩtwa rĩu nĩ rĩacambire kana andũ makĩrĩrega, na from a psychological point of view, nĩ ta mwarimũ wa psychology kana gũthomithia andũ, twana twa mũgĩkũyũ twaciarwo nĩ kahĩĩ na karĩgũ, na maikaraga me innocent wa kahinda. They have a period of innocence as male and female, na matirĩ na nĩ marĩkinya handũ mambĩrĩria rĩu kwambĩrĩria gũkũra kwĩmenya distinction cia gender, atĩ ũyũ nĩ kĩĩ. Rĩu agatuĩka nĩ big boys na nĩ big girl, nĩ marĩthiĩ ũguo nĩgetha mũgĩkũyũ acoke amaruithie nĩgetha memenye rĩu matuĩke mũirĩtu na matuĩke mwana Mwanake. Mwanake. Rĩu currently stage ĩyo nĩ very important ya innocence. Na nĩ kahĩĩ gatũragetagwo kĩhĩĩ, ona atuĩka mũthuri ona ithuĩ tũrĩ ihĩĩ ona ũmũthĩ. You stay with your male gender throughout. Na mũtumia na mũgĩkũyũ noguo atũraga, agatũra okay, nĩ mũtumia na kwa nĩ agĩciaria nĩ cũcũ cũcũ nginya agatuĩka cũcũ, ena dignity ciake ona cira-inĩ, ona arĩa mainaga gĩcandĩ tene kaheti cũcũ nĩo marĩ andũ arĩa maprofesa arĩa marĩ memory of the families na kũmenya kũrĩa kwaumirwo ũrĩa gwathire. No ndĩrenda kuga mbũri ya mwana nĩ atĩ the way you handle twana ciana kana ici tũhĩĩ na tũrĩgũ kana acio andũ anini minors, kete metwo minors, matirĩ matuĩka adults, tiguo ũkũhandwo andũ agima. Rĩu koguo we ũgĩthiĩ wathiĩ kũruithia no nginya ũheo mbũri ĩyo o ũguo waigua ndagĩtarĩ oiga haha ĩgũthĩnjĩrwo gwaku mũciĩ. Tũthiĩte gũthiĩ kwa mũthuri ũngĩ wathĩnjaga mbũri ya mwana, na yarĩkia gũthĩnjwo nĩ harĩkinya session atonyio we and aikarĩrio gĩtĩ kĩa kĩrĩra kĩrĩa aheanagĩra kĩrĩra na mũka na ciana ciake. Ũhoro ũcio maheo ona matĩtĩrithio na maconfirmwo, tondũ we ta head of the family we nĩwe mũgongoni. You are the priest of your family. Na no nginya ithuĩ athuri tuoe responsibility ĩyo, tũnyitanĩre na atumia aitũ for the spiritual welfare ya ciana citũ, ũrĩa tũnengeretwo nĩ Ngai. No nĩguo ũndũ ũmwe ũrĩa Agĩkũyũ kana ona acio mekwenda ona magĩe nduthu na makanitha mao, tondũ we mũciari watho ũroiga tĩa thoguo, tĩa thoguo na nyũkwa. Na wĩra waku to kũciara biologically, no nginya ciana icio ũcirathimithie nginya kĩroho, nĩgetha matuĩke andũ. Rĩu koguo mbũri rĩu ĩyo ya mwana nĩ ya bata mũno makĩria. It is educational methodology. No toguo ũrona rĩu Kenya at the moment tũrarigwo tũgwĩka atĩa na ciana citũ ame macukuru. Ona nĩ kwatuĩkire mĩathondekerwo wa mũmũ ituĩke na cukuru iria rĩu ciarĩ cia tene cia Approved schools. Approved schools. Tondũ megwĩkwo atĩa? Tondũ magĩtuĩkire a gũcina ngũĩ na andũ acio tũtũra matũraga na aciari mĩciĩ. Makũrĩire mĩciĩ. Na Agĩkũyũ nĩ mahotaga kũrera ciana ici ona marĩkia kũrua. Ona maũndũ mau nĩ ngwetete thĩinĩ wa mbuku ĩno yakwa, instructions. Mwanake ona mauma kĩganda, itimũ rĩu aneo na ngo nĩ cia kũgitĩra mũciĩ. Amenyerere mũno ndakanacokie itimũ na mũciĩ. Gũcokia itimũ na mũciĩ warĩ mũtino mũnene mũno he family. Ũguo nĩ kuga nĩ mwanake wa family akarakarĩra aciari kana mũciĩ wao, rĩu akagera ngero. Akagera ngero na nĩ tũrona ũguo gũgĩkĩka mũno. Ona rĩu ona maũndũ mau mothe marekĩka mũciĩ, ona okorwo nĩ mũthuri na mũtumia mate, ona magacokera ona ciana ciao, ona magacoka makeita. Ũhoro ũcio wothe nĩ wahũgagĩrwo mũno. Koguo andũ makahoroherio na magatuo andũ a thayũ, na nĩkĩo gũtirĩ mũciĩ wa Mũgĩkũyũ ũngĩikarire imera makahanda, makagetha, makagetha, na matirĩ meka ũhoro wa kũhoya Ngai kũu mũciĩ kana gũcokia ngatho. O ũguo kuona Ngai oigire kũhomanagwo o thabatũ ĩyo, o kiumia, noguo Mũgĩkũyũ watũraga ona tene na ũhoro wa gũtuithania rũru na imera na gwĩka atĩa. Koguo onokorwo nĩ wa kanitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ, na haha nĩho he mbuku ndakũrehere ũmũthĩ ta mĩo ya batha wa Chege. Ĩroiga Jesus, Jesus Christ, Christ. Our mũthamaki. Inculcated into Agikuyu elderhood as Muthamaki. Hĩndĩ ĩrĩa baba mũtheru acerete gũkũ, John Paul the Second, nĩ agomanire na mathikabu othe a Kenya na amerire atĩrĩrĩ, ũcio mwĩtaga Jesus Christ e gũkũ Kenya tondũ nĩkuo kanitha wake ũrĩ wa Kenya. He is an African. Jesus is an African na ti stranger. Koguo wega wothe ũhoro ũrĩa aheanĩte mũtue wanyu no ũkorwo wĩna mĩri gũkũ. Rĩu kwa ũndũ ũcio, ũhoro ũcio wa maũndũ ma tũrarĩrĩria, mũhandi, the sower went out to sow, na nĩ parable Jesu aheanire. Mũhandi ũrĩa wathire kũhanda mbeũ, athire kũmĩhanda, na arĩkia rũgano rũu nĩ orio nĩ atũmia atĩrĩrĩ, tũrugũrĩre ũhoro ũcio wa rũgano rũu. Agĩkĩmarugũrĩra akiuga mũhandi nĩ mwana wa Ngai, mbegũ nĩyo ndeto iria njega, na kũrĩa kũrahandwo nĩ andũ. Nĩ ngoro-inĩ nĩ cia ngoro-inĩ cia andũ. Nĩ amwe mahana njĩra barabara-inĩ, mbegũ ciagũire ikĩrĩo nĩ nyoni. No mahana mahiga igũrũ mahandwo, angĩ ikĩmera, igĩcoka ikĩũma. No mĩigua yahandwo ĩgĩkũranĩra, ĩgĩtharara, na no tĩri mwega. Amwe makĩciara 30, ũguo ũguo, 60 nginya 100. Rĩu tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ tĩri witũ ta Agĩkũyũ kana ta andũ airũ nĩ mwega mũno na ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, atĩ nĩ wahandwo nĩ ũciarĩte na ũgaciara maciaro maingĩ. Na nĩkĩo tũkwenda kũria athuri na atumia mecokere, mathikĩrĩrie kĩrĩa kĩrĩa maheirwo na mũrerere wao wa ciana, mamenye nĩo Ngai arũgamĩrĩire ciana icio ciao, na nĩkĩo mamahoyagĩre ona mamonie mũtugo wa mahoya na gwĩtigĩra Ngai, na matikarekererie matahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Na mahoya tũgĩthia mahoya nĩ mathirire mĩciĩ, tondũ rĩu ũiguaga kwaingĩra twaingĩra na wauga mũthuri nĩwe mũgongoni. You're the priest of your own home, koguo we nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhoya, na waingĩra ũkaigua nyina wa mbũi tũhoere. Well, gwĩ kũndũ twathire njenga tũgĩtukanagio na boy child agĩthiĩ akĩgĩaga thĩna, rĩu agakinya handũ onake ageka atĩa. Akĩnyitanĩria. No nĩ ngwendete kũgweta atĩrĩrĩ Njenga, harĩ ũhoro ũyũ wa mbũri rĩ, nĩ ndaria ũhoro wa mbũri ya mwana na tũrĩa njugire na harĩa kabere rĩ, ũngĩgathiĩ kũndũ ũkore andũ nĩ mekaga ũndũ rĩ, ndũkahiũhe kũmera inyuĩ nĩ mũhĩtagia. Ũngĩthiĩ wahota gũthiĩ mũhĩrĩga-inĩ ũkore mũhĩrĩga nĩ warĩ na mbũri ĩtagwo ya mũrangano. Right? Na mbũri ya mũrangano rĩ, kũrĩ mũhĩrĩga yarutagwo, warutĩrwo mbũri ya hako rĩ, ũgacoka ũtaikarĩte mũno ũkarutĩrwo mbũri ya mũrangano. Ona rĩngĩ kũndũ kũngĩ wathiĩ waruta mbũri ya ndegwa rĩ, ũtaikarĩte mũno rĩ, ũkaruta mbũri ya mũrangano. You know? Ona kũngĩ wona warutĩrwo mbũri ya horio rĩ, ũtaikarĩte mũno rĩ, yetagwo nĩ mbũri ya gwĩtĩkĩrio mũranganage na andũ a irũngo rĩu rĩngĩ wathiĩ. Now, kĩarĩ gĩthomo. Again ũkĩruta mbũri ya mũrangano rĩ, woka harĩ ithuĩ nĩ tũrĩkwĩraga atĩrĩrĩ, ndundu ĩno itũ nĩ tũrĩ mawatho. Na mawatho ma ndundu ĩno itũ rĩ, twĩkaga ona, tũtiĩkaga ona. Right? Nĩyo yetagwo mbũri ya mũrangano. Atĩ rĩu wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩ, ũrĩ ũmwe witũ. Na tondũ ũrĩ ũmwe witũ rĩ, menya maũndũ maya. Nĩ ũtarĩirio, ta rĩu hĩndĩ ya mbũri ya mwana rĩ, mũthuri nĩ aikaragio thĩ, toguo ndagĩtarĩ arauga, wambĩrĩria kũgĩa ciana. Rĩu nĩ kũrĩ challenge ciũkaga mũciĩ wambĩrĩria kũgĩa na ciana. Tondũ ciana nĩ irĩrwara na mwana ndarĩ notithi atĩ nĩ akũrwara. Mwana nĩ arĩrwara thaa thita cia ũtukũ. Mũtumia nĩ ariuga niĩ nĩ ndĩrarĩo nĩ kĩongo. Thaa mũgwanja cia ũtukũ. So athuri nĩ maikaraga thĩ na mũthuri makamwĩra, ta rĩu tene rĩ, ndũngĩetĩkĩririo ũrute mbũri ya ndegwa. Ona wathiĩ wĩtĩre andũ rĩ na mbũri nĩ ngũruta rĩ, wambaga ũgaikario thĩ. Na nĩ ũkũruta mbũri ya kĩrĩra. Nĩgetha ũtarĩrie ũhoro wa mĩtĩ ya ndawa. Gwethwo mũndũ ũrĩa wĩna ũgĩ wa mĩtĩ ya ndawa, oke ndundu-inĩ ya athuri, makwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ arĩo nĩ nda rĩ, agĩragĩrwo mũtongu, agatanuka. Mũndũ etema rĩ, gwethagwo mũtũndũ, akahiha maĩ. Mũndũ ekona ũndũ mũna rĩ, ndũngĩetĩkĩririo ũrute mbũri ya ndegwa, ũtoĩ mĩtĩ 20 ya ndawa. Point ĩyo tanyitirĩra hau ona mathikĩrĩria. Nyitoro ũguo, nyitoro. Nĩgetha mũkagua angĩrwara ũtukũ rĩ, kana mwana waku angĩrwara ũtukũ rĩ, ndũgũthiĩ gũkĩria mũthuri ũngĩ. Nĩũĩ mũtĩ ũrĩa ũgũthiĩ. Ndawa nĩ ĩrĩkũ? Ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Gũgĩgakĩa nĩgetha ũthiĩ ũgethe ũteithio na nja rĩ, already we nĩwe wambĩte gwĩka first aid. Gũgĩgakĩa nĩgetha ũthiĩ ũgethe expert rĩ, ĩ tondũ gũkĩrĩ andũ arĩa moĩ ũhoro wa mĩtĩ gũgũkĩra. Gũgĩgakĩa rĩ, we nĩwe wambĩte gwetha first aid. So mũtũrĩre wa Mũgĩkũyũ rĩ, ndwarĩ by accident, trial and error. Aca, warĩ na mũbango mwega atĩ ũgĩkinya hana nĩ ũyũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Unfortunately, na nĩ ngwaria ũhoro ũcio hau na thutha, wanjĩra nyitĩre hau. You see, ũhoro ũcio wa special training, atĩ mbũri icio cia kĩama, to mbũri andũ mathiĩ kũrĩa. Okay, nĩ wakĩgĩa, nĩ wakĩhikania, wĩna mũtumia na twana. Maũndũ ma mĩrimũ ya gwetwo nĩ ya hĩndĩ ciothe, na ndĩhũraga hũti. Nĩ waigua ona yandunya rũa. Oiga atĩ ndũngĩheo mbũri ya mbere ta mĩtĩ 20 ũkorwo ũĩ kana makĩria. Nĩ ngũririkana baba akĩnjĩra atĩ ona athuri me kĩama-inĩ nĩ gwathiaga kũringana na ũgĩ wa mũndũ na ũrĩa mũndũ ekwenda kũmenya. Andũ acio othe ti atĩ no wa mbũri ĩmwe tũrĩa marutĩre ya ndegwa. Okorwo nĩ ũrugi wa njohi, ũcio nĩ ũgĩ. Na no nginya okorwo nĩ kwenda kũmenya kũrugaga njohi ũrĩa ĩrugagwo. Na ũrĩa ũcarĩrie mũthuri, na no nginya ũrute mbũri. Nĩgetha rĩu ũheo kĩrĩra kĩa ũhoro wa ũrugi wa njo. Mbũri ya kĩrĩra. Ĩ, kĩa ũhoro wa kũruga njohi. Ũrĩa ĩrugagwo. Harĩ ũndũ ũngĩ cira mũno kwenda kũmenya. Nĩ ta packages iria andũ mathiaga Cia gũthoma computer. Cia computer. Modules. Modules. Koguo kuma rĩrĩ wĩkaga matimũ okereraga ciana kwĩ mũtiganaine, kwĩ mũndũ warutire mbũri ĩrĩa atonyire nayo kĩama, no gũtirĩ ũgĩ ũngĩ ongere. No hau. Rĩu aingĩ no akũhĩhia nyama kana kuna ngũ, no kũrĩ andũ mekuo very expert na nĩ matonyete na matinda ti tũhũ, tondũ no nginya mũndũ ũcio mbũri ya kĩrĩra nĩ lazima ũhe nduhi, ũhe andũ acio megũkũhe kĩrĩra kĩu kĩ nduhi. Koguo no wone nĩ kwarĩ na professional growth na promo na development. Na namo nĩmo meciria marĩa marĩ kuo na nĩmo tũkwenda macoke nĩgetha andũ mahote kũgunana na mahote na gwĩteithia. Ta rĩu tũkĩaria na njĩra hũthũ, andũ amwe mathiaga mawĩra ti nĩ tondũ nĩguo angĩendire gũthiĩ, no nĩ tondũ nĩ agire ũndũ ũngĩ angĩka. No nĩ kũrĩ andũ ona ũkaigua nĩ athomete na agathiĩ na ageka degree, no ũgacoka ũkamũkora nĩ arakanika ngari tondũ ena kĩheo, ena ũgo thĩinĩ wake wa gũthondeka ngari. Nĩ ndĩ mũthuri tũrĩ ndũgũ twarutaga wĩra nake, ona na athomete mũno rĩ, no ũrĩ mũkora akĩgũthagũtha cuma tondũ ena special talent. Ũgo ũcio. No gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ mamenyaga marĩ na njĩra ũrĩa mwana arakũra rĩ, nĩ amenyeka, aciari nĩ moĩ mwana ũyũ wakwa. Ĩ mũciari ũra take interest na mwana, mũciari nĩ oĩ atĩ mwana ũyũ wakwa rĩ, onekaga akĩenda gwĩka ũna. Rĩu ona waikara harĩ athuri rĩ, wone na wĩra ũrĩa mũndũ mwĩra ũyũ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ arutaga rĩ, nĩ nyonaga tarĩ guo ingĩenda. Rĩu nĩ waigua nĩ watuĩka nĩ wa express interest yaku kwenda kũmenya ũhoro wa mĩtĩ. Rĩu nĩ ũgũthiĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo ũcio wa mĩtĩ. No ona wathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ kana expert kana mũndũ mũgo wa mĩtĩ rĩ, ndarikara nawe ũrĩ wiki. Nĩ mũgwĩtwo mũrĩ athuri nĩgetha mũikare hamwe, amũtarĩrie. Ũmũthĩ rĩ, hũragĩrwo thimũ, o ndagĩtarĩ, ĩ nĩ ngwendete gũkuona na nĩ ngwendaga kwaria nawe, ĩ he mwana gwitũ, ĩ mwarĩ wa maitũ, ĩ kana mũrũ wa maitũ, ĩ ndigagĩra hau. Na mwĩra ĩhĩ tambotige, we wĩtagwo atĩa? Nĩ na ndakũnjĩrĩte ũrĩa etagwo. We wĩtagwo atĩa? Ya ganja njĩtagwo ng'ania, umĩte kũ? Nyumĩte kũna. Ĩ ĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia ũrahũra. In fact, majority ya thimũ iria nyitaga rĩ, ciumanaga na atumia. Ona arĩa mandĩkaga haha aingĩ. Rĩu rĩ, ngamwĩra atĩrĩ atĩ wetĩ wetwo Wambui. Ĩ oh okay, nĩ ũrĩ mũthuri? Akanjĩra aca. Ah, nĩ ũrĩ mũrũ wa nyũkwa mũkũrũ kũrĩ we? Ĩ thoguo arĩ ho? Ĩ ngamwĩra koguo ĩ ingĩenda gũkuona ĩ no mũno ingĩenda kwamba kwaria na thoguo kana na mũrũ wa nyũkwa ũcio mũkũrũ, na ndikwenda kũmuona arĩ wiki, ngwenda kũmuona mũrĩ erĩ kana mũrĩ atatũ, tondũ rĩrĩ ngĩarĩria mũndũ ũmwe na ngĩarĩria andũ erĩ kana atatũ rĩ, to mũgambo ũmwe. So na kuo hĩndĩ ĩyo gĩkũyũ mũndũ auga nĩ arenda kũmenya ũndũ rĩ, ndweragwo ũke wĩ wiki, tiga ũgo-inĩ wa ũragũri. No na ũragũri mũndũ nĩ atwaragwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ona ũngĩaremirwo nĩ gũthiĩ kwa mũndũ mũgo wa mbũgũ rĩ, no ũtũmane. Nĩkĩo gĩkũyũ gwa Mũthiĩrwo ũgo. Mũthiĩrwo-inĩ ũgo. No ũrĩa rĩrũ. No ndanetwara. No he bata mũno kũmenya atĩ mũtũrĩre wa mũgĩkũyũ nĩ mũtũrĩre wa mũbango. Na rĩrĩa muona tũgĩka ta rĩu challengeaga atungatĩri, ngamũria rĩu rĩ, tondũ nĩ mwaragia ũru ũhoro wa ciama rĩ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ forum, na ndũkariganĩrwo ngoretwo ndĩ kanitha-inĩ ihinda iraya mũno, nĩ tũrĩ forum ya ciana cia Sunday school kũruta mwana atĩ ũyũ etagwo tataguo, ũyũ etagwo mamaguo, ũyũ nĩ tũrĩ? Ndiũĩ hihi kwanyu nĩ kũrĩ. Gwitũ ndirĩ ndona. No no ndũĩ no gũtũ Gwitũ ndirĩ ndona atĩ Sunday school ũkwĩrwo ũũ nĩ tata ũũ. Atĩ to gũkorwo hihi kwanyu Gũtuĩkaga maũndũ ma kanitha mũrĩ mara kũu mũciĩ. Rĩu tondũ matuĩka ti ma kanitha-rĩ, na ciana ici kuma icoke ithiĩ igatũngane na andũ na kũu nja-rĩ, marĩa maugire timo ma, ti ma kanitha-rĩ, githĩ timo magũtũma ciana citũ igĩe thĩna? Na maũndũ macio kuona matwana tũu tũnini kwambĩrĩria hau rĩ, nĩmo mũno maũndũ ma athuri arĩa matura nguru tũrarĩrĩria. Athuri a matura nguru gũtirĩ mbica gĩkeno kĩao kĩarĩ gũikara na kwĩrorera na gũthiũrũrũkwo nĩ twana. They were the holy people a itũũra. Ta rĩu no nyende o toguo athikĩrĩria ona marona nĩ kĩmũrĩ ũmũthĩ na tũraria ũhoro wa itemi rĩa mũthuri wa matura nguru. Matura nguru. Gũtirĩ kĩrathimo kĩnene kwĩ rũrĩrĩ kana bũrũri ta kũgĩa athuri aingĩ mena meciria mao matarĩ na dementia. Andũ angĩ nĩ makĩgaga magĩkũra. No kĩrathimo nĩ mũndũ aikare eiguĩte na akĩhoyagĩra andũ. Na mũthuri ũcio nĩwe no gũcokanĩrĩria twana tũu. Na rĩu rĩ, hau haragwetwo ũhoro wa makanitha, no nginya mũikarĩre wa kanitha in future. Ta rĩu thĩinĩ wa kanitha wa Catholic bũrũri thĩ yothe, ona gũkũ Nairobi, Pope ũyũ wĩkuo Francis aroigire kũgĩe na kĩndũ kĩretwo synod. Na kanitha yothe ĩ in synod nĩgetha tũhote gũthiĩ ta mũndũ ũyũ, ta mũndũ ũmwe. Na kanitha yumĩte mũciĩ, domestic church. Githĩ kũu domestic church ti kuo cũcũ na guka na tata marĩ? Kũu nĩkuo marĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena ũhoro wa inculturation na ũhoro ũcio wa ũngai gũthiĩ nginya mĩciĩ-inĩ. No tondũ mũhonokia nĩ ũmwe. Na Gĩkũyũ kĩo kĩenyewe kĩoigĩte atĩ gũtirĩ gathome. Ngai atoĩ. Gũtirĩ gathome Ngai atoĩ. Koguo cikaro cia kũhoya Ngai to rĩrĩa rĩ ũtũrĩ ũthiĩ kanitha mũndũ ambaga kũhoera gwake tondũ kũu nĩkuo Ngai akũrathimagĩra. Gũkũ gwaku ona itũũra-inĩ. Rĩu kwa ũndũ ũcio rĩ, ona hĩndĩ ya mbura ĩkura kana gũkũgĩa gĩthingithia kana kĩ, ũhoro ũcio wa gũkũngũĩra ũmbi wa Ngai nĩ part of, nĩ igai ritũ, heritage rĩa wĩtĩkio. Kũngĩgoka mũndũ atwĩre atĩ gũtirĩ Ngai rĩ, no twĩtĩkanie nake. Tondũ Mũgĩkũyũ nĩ erirwo ũguo nĩguo nĩ Gĩkũyũ we mwene. Na ciana icio ciaciarirwo na maũndũ marĩa tweyonagĩra ma magegania. Tũgacoka tũkagĩa na mũnyaka ũmwe, tũkĩheo tĩri, tũkĩheo bũrũri. Nĩ andũ anyinyi mũno mangiuga tĩri ũyũ nĩ Ngai watũheire. Na tũrakorirwo kuo na tũramba gũtunywo ũratuĩka Crown Land. Ũrarĩ wa Ngeretha. Na ararĩ na ndege na mahinya mothe ma kũrega naguo. Na aracoka aratigana naguo. Na areheria bendera yake. Na tũrona bendera itũ ĩkĩhandwo kuo. Na woria ona tu tũkĩheana kĩrĩra. Athuri arĩa tũkorete nĩ monete Ngai na maitho akĩmekĩra mau ciama cia magegania. Ona hĩndĩ ĩrĩa mekũhoya marorete Kĩrĩnyaga, ona wakĩrorera Mũisiraeli oigaga Ngai aikarĩire ya kerubi arĩa me ithandũkũ-inĩ rĩa kĩrĩkanĩro kũrĩa hekarũ-inĩ. Ona gũtuĩka hekarũ nĩ yamomorirwo. Who sits on the cherubim? Mũgĩkũyũ oigaga Ngai e kũndũ guothe, no na agĩũka gũkũ ndathecagwo nĩ itimũ rĩa kĩrĩma kũu mwambo wa itimũ kũu igũrũ wa kĩrĩma. Kũu nĩ rĩu ũhoro ũcio wa Ngai ũcio wa magegania ũmbĩte. Na nĩ wamenya tondũ no ũtũmĩre riũa rĩrathe na akarĩthũithia. Na noguo na mũthuri athuri mwaragia mũthũngũ kana riũa okire na rĩake kana nĩ no rĩrĩ ritũ okire guota rĩkana na rĩngĩ. Na nĩkĩo rĩu wathiĩ ũguo ciũria cioririo mationire kiugo kĩngĩ mangĩatũheire kĩa Ngai. Tondũ Ngai ũrĩa maratũrehere nĩ atĩ No ũrĩa tũĩ. No ũrĩa tũĩ. Wanyu ekaga atĩa? Nĩwe uragia mbura. Nĩwe uragia mbura, nĩwe ũrathaga, nĩwe ũtũheaga andũ, ũtũmaga andũ maciarwo. Na rĩu rĩ, angĩkorwo piũ piũ mũrehi ũcio nĩ athomete mbuku ĩno ya Ngai rĩ, yugĩte Ngai akiuga rekei tũmbe mũndũ emũhianĩre witũ. No gũkorirwo we nĩ acũranagia akagĩa na nganja whether tũrĩ andũ kana aca. Ĩ atũrororagia akĩona ta tũhana tũnũgũ kana tũhana nyamũ ingĩ. Tondũ gwĩ kũndũ kũngĩ na gũkũ Congo, amishonarĩ matũmaga marũa kũrĩa Vatican kũria kana nĩ wega mabatithie kana matikabatithie andũ acio. Tondũ maramona maikaraga mĩtĩ igũrũ na nĩ maracuhũka guo ta nyamũ icio ingĩ ikuo. Rĩu makarigwo, are they human beings or not? Nake ũrĩa wĩ kũrĩa akamera atĩrĩ, nĩ inyuĩ mwĩho, rorai wega. Mwona nĩ andũ mũbatithio, mwona ti andũ kana mwagĩa nganja rĩ, mũmabatithie conditionally. Atĩ okorwo mũrĩ andũ reke twamũbatithia. No korwo ndũrĩ mũndũ ũbatithio ũndũ wa kũnyite. Wa kũnyite. Ũguo nĩ kuga kwendana basically. Ona kwendana tondũ na rĩrĩa andũ arĩa marĩ hinya mathiũrũrũkire thĩ makĩnina makĩhukagia kũng'ũria ĩkũraga kũnina tondũ ndũrĩrĩ nyingĩ nĩcio na ininagwo no andũ. O ta ũrĩa Kaini oragire mũrũ wa nyina Habili. Roho ũcio wa ũkaini ũrĩa ũrokuo. Na nĩkĩo andũ mekwenda gũikara mehũgĩire ona magitĩrĩte bũrũri wao na mahunjie ũhoro wa wendani wega. Nĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ona tukĩiguaga mũno mũno nĩ kũrahũrwo ũhoro wa athuri gũcokanĩrĩra, mbũri ici nĩ ihũrirwo mũno, andũ meciragia nĩ magongona mangĩ marathiĩ gwĩkwo, na nĩ watwĩra wega mũno it's a graduation. Atĩ mbũri ĩyo ndũngĩthiĩ kũruta mbũri ĩyo ya ndegwa kana athuri makwĩre rĩu ũka ũhorie ũtagereire makinya fulani athuri makona hagagĩkinya handũ nginya mũthuri agagĩkorwo nake nĩ mũhotomie mũno nginya mĩciĩ-inĩ. No na kĩrĩkanĩro kĩo kĩenyewe nĩkĩo kiuga atĩ Ngai nake akoragwo arigicĩirio nĩ athuri 24. Athuri maikaragia Ngai makagĩa kĩrĩra nake. Tũgwĩka atĩa tũcokie the sanity ya mũthuri ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ mũgongoni wa mũciĩ wake, tondũ hau nĩho itimũ rĩtarĩcokio na kĩ na mũciĩ. Hau nĩho tũtarĩona mũthuri ta ũrĩa tũronire haha Mũrang'a ũgũkora kana gake ka kairĩtu ũrĩrĩ na kamwana ona ũkamba ũkarigwo egwĩkaga atĩa bedroom ya mũirĩtu. Oraga mwana wa kairĩtu na athiĩ amũhitha handũ karabatini. Tũgwĩka atĩa tũcokie athuri arĩa athuri atĩ mũthuri okĩra nĩ egũthamaka gwake na kũiguo. Kana nĩ kwenda kwamba Rĩu kũgweta kana tũngĩamba gũcokia hau rĩ, nĩ kũragio twambĩrĩire kurĩrwo nĩ mbura ĩno rĩ. Where did the rain start hitting us? Mũrerere wa mũthuri we mwene na training yake na mĩikarĩre. Na hau nĩho kũrĩa gwitũ mĩciĩ-inĩ hekwenda handũ haha cira ũcirwo to mũthuri atũragio nĩ mahoya. Na nĩkĩo mũciĩ wa Mũgĩkũyũ warĩ thingira wa mũthuri, nyũmba ya mũtumia ona ithũnũ cianake irĩrĩ cia irĩtu ciarĩ kwa nyina. Ũguo nĩ kuga there is required space for spiritual growth oro na ya mahoya. Rĩu athuri arĩa marĩ kuo nĩ meimĩte na nĩ watongoria. They have no space to grow spiritually. Na ciro no nginya andũ mecokere, mũndũ agĩe handũ na nĩ gwake ekũhota gũikara ecoke na hoe nĩgetha ona ahote gũtongoria. Tondũ ona he kiugo kĩmwe ngwenda kũrĩkia nakĩo gĩkuga atĩ athuri mahoyaga makoria Ngai tũikare twĩ gĩthanju, gĩthanju kĩhoro. Gĩthanju concept ya Mũgĩkũyũ ya Ngai nĩ ya gĩthuri kĩnene. Concept ya gĩthuri tondũ nĩwe ithe wa andũ othe wa maithe mothe na maũndũ mothe. Na gĩthuri rũthanju rũu rwake rũkĩrĩithia andũ nĩ maikaraga mahoreire tondũ nĩ kũrĩ kũrĩithia na kũriĩra. No tũtũna mĩciĩ living space. Tondũ mbũri nĩwonaga ona ciakena na ikuma igatũha igatũha. No nginya andũ metĩkĩrio makũre mahihie nĩ kũmarĩithia no ti kũmariĩra. Rĩu acio nĩ maũndũ maritũ. Ngwendete kuga atĩrĩrĩ Njenga, nĩgetha tũhote kũgĩa na rũrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere no mũhaka twĩmenye. Twĩmenye ithuĩ twĩa. Mũndũ arĩkia kwĩmenya rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ arĩkaga na nĩ kũrĩ maũndũ atangĩka. No ũngĩrigwo we mwene rĩ, gũtirĩ ũndũ mwega kana mũũru ũtangĩka. Mũthuri ũcio ũroya rũhiũ agathiĩ gũtema mwana rĩ, nĩ kwĩrigwo. Tondũ mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Mũthuri ũcio ũroya mwana wake agathiĩ kũnyita kĩa hinya rĩ, nĩ kwĩrigwo tondũ mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. So kĩndũ kĩa mbere nĩ twĩmenye niĩ ndĩ ũ. Ndĩ mũciĩ gwakwa. Mũciĩ gwakwa rĩ, ngoragwo ndĩ ũ. Wĩra-inĩ gwakwa kũrĩa ndĩraruta wĩra rĩ, ngoragwo ndĩ ũ. Ũngĩrĩkia kwĩmenya nĩ gũcokera ndĩracokera, kwĩ maũndũ ũtangĩka na kũrĩ maũndũ marĩa ũrĩrũmagia. That's number one. Number two, nĩgetha tũcoke harĩa Mbaranginyo, no mũhaka twende kũmenya. Ndũngĩikara thĩ uge niĩ nĩ niĩ mwene gũkũ, wĩcirie atĩ kũrĩ ũndũ ũkũgarũrũka. Gĩkũyũ augire kũmenya kĩrĩra nĩ gũcera. Ũngĩenda kũmenya ũndũ, ũngĩenda kũmenya ũrĩa ũgwatha mũciĩ waku rĩ, ya to ũgĩthire. Gĩkũyũ augire kũhoyagwo kũrĩa wakĩtio, kũrĩa wakĩtio, kana kĩrĩra gĩkahoywo ũrĩa wĩkĩte atĩa, anaruithia, ũruithĩtie. Ũndũ wa gatatũ rĩ, nĩ kwĩĩtĩkĩra. Thĩinĩ wa community itũ ta Agĩkũyũ rĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno meregete. Ũkerega atĩ wĩ Mũgĩkũyũ, ũgetua wĩ mũrũrĩrĩ rũngĩ. Nderirwo nĩ mũthũngũ hĩndĩ ĩmwe ngĩthoma rũraya atĩrĩrĩ, Davis, ona ũngĩmenya gĩthũngũ na warie gĩthũngũ ta ũrĩa twaragia, ona ũngĩmenya kũrĩa na hũma na kahiũ ta ũrĩa tũrĩaga, ona ũngĩmenya gwĩka maũndũ, ona ũngĩmenya kũhũra ngobu ũrĩa tũhũraga, wĩ mũndũ mũirũ na ndũrĩ hĩndĩ ũgatuĩka mũthũngũ. Rĩ kana rĩ? Never. Na akĩnjĩra, na rĩrĩa tũgakuona ũkĩenda gwĩka maũndũ ta mũthũngũ rĩ, nĩ gũgũthekerera tũrĩgũthekagĩrĩra tondũ tũrona ũrimũ waku. Ũmũthĩ ũyũ ta Mũgĩkũyũ ingĩgeria gwĩka maũndũ makwa ta Mũnjaruo nĩ ũrimũ. Ingĩgeria gwĩka maũndũ makwa ta Mũikamba nĩ ũrimũ. No mũhaka ndĩmenye na ndĩĩtĩkĩre niĩ ta Mũgĩkũyũ, na nyende na ndĩrirĩrie na mathe gũkũra ta Mũgĩkũyũ. Ingĩaga kwĩĩtĩkĩra rĩ, na gĩthũngũ I'll be everybody's laughing stock. Ndĩthekagĩrĩrwo nĩ andũ othe. Everybody's laughing stock. Ndĩthekagĩrĩrwo nĩ andũ othe. So he maũndũ macio matatũ Njenga. Wa mbere twambe twĩmenye. No njuge twarĩkia kwĩmenya rĩ, twĩtĩkĩre. Twarĩkia kwĩtĩkĩra ũrĩa tũrĩ rĩ, tũcoke tũgĩe na wendo wa gũcenjia kũrĩa kũhĩtanĩte na kũmenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha tũcenjie ũrĩa kũhĩtanĩte. Maũndũ macio matatũ rĩ, for me they are key. Tũgĩtiriha nĩ twagĩkorwo ti guothe tũtirarĩria ũhoro wa ndũrĩrĩ ici ingĩ, twarĩria ũhoro wa Ũgĩkũyũ. Tũkĩrĩ na mũthuri wa Maturanguru rĩu. Ũguo nĩ kuga atĩ mahoya marĩa mekuo thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ no marathiĩ namo magĩthiaga mambatĩrĩte. Nĩ maũndũ marĩkũ kumanagia na haha twagĩrĩirwo no gũkorwo tũkĩona ona rĩrĩ rĩu twĩna mũthuri ta ũyũ wa Maturanguru? Mbere nĩ waigua ũhoro wa gũkinyanĩra gũtuĩka mũthuri wa Maturanguru nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ akinyĩre matukũ marĩkũ. Koguo ikinya rĩa mbere ona ta rĩu tũraikarĩte thĩ na mũthuri ũcio tũkĩaria, onake nĩ areigua e very lonely tondũ akĩrĩ o wiki. Na gũtirĩ ndundu ya mũndũ ũyũ. Ndithie ndundu ya mũndũ ũmwe. Ya mũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe ndangĩtuĩka mũingĩ. Rĩu kwa ũndũ ũcio rĩ, mbere mũthuri wothe, mũthuri ũcio nĩaigua nĩ mũthuri mũkũrũ. Nĩ mũthuri wa mĩaka 84. Athuri acio magĩkinya stage ĩyo rĩ, nĩ ũndũ wa mũtugo wa ũrĩa matũrĩte marĩ andũ athingu na andũ mekĩte maũndũ mothe, makinyaga handũ merirĩria mao na ikeno ciao igathiĩ cia thĩ ĩno matiganĩte nacio. Ndarĩ thuti ya njohi, ndarĩ thuti ya ikeno irĩkũ, we gĩkeno gĩake nĩ wega wa rũrĩrĩ na ciana. Nĩkĩo kũigua nĩo mararũmbũiya twana. Na nĩ makenaga mũno, na noguo nyandĩkĩtwo na mbuku-inĩ yakwa. Makĩona ũtheri wa, monaga ũtheri wa Ngai maitho-inĩ ma ciana. Ciana icio ciothe makĩrorera ũguo, makona managĩ, managĩ ma Ngai. Na rĩu hĩndĩ mahana ũguo, nĩkĩo megũtuĩka hĩndĩ ciothe mathaa 24. Aingĩ ao nĩ mũndũ ũkinya 80 something, onokorwo ena atumia na atumia nĩ ake, ona hĩndĩ ya tene athuri makona atumia aingĩ, Ũrĩa kũhana no mũno mũhoro icio wa ikeno cia mwĩrĩ na ũhoro ũrĩa matukũ maya na ikeno ngoro yake kũu erekeirie meciria make na igũrũ na ũhoro wa acio nĩ maikaraga makĩhoyaga ona makĩgwatanĩra iwe mwene mathiĩte mbere. Nĩkĩo kũigwo toguo arĩretha haha gwakinyĩrĩra kwĩna thĩna kana wa bũrũri, athuri acio nĩ megũtongoria mahoya macio na nĩ mekũhoera rũrĩrĩ na makuaga ciothe mũku kana nĩ thĩna ũrĩa uma kuo. Rĩu rĩ twĩna mũthuri ũcio ũmwe nĩ kũrĩ athuri arĩa hete kamara magakorwo me mĩciĩ-inĩ kwao mecokere mbere kũhingia matua mao, okorwo mena ndigĩrĩri ciĩgiĩ mamothoni-inĩ mao nĩgetha makorwo me mũtaratara-inĩ na mamenye ona kũrĩ angĩ ona hihi akũrũ gũkĩra mũthuri ũcio turanguru twĩna mĩaka 84, kwĩna angĩ na mĩaka 90 mena kũu mbere. Athuri acio othe harĩa marĩ nĩmekwenda mathũngũrwo oro na ithuĩ tarimũ na andũ arĩa angĩ nĩ tũkwambĩrĩria na kwambĩrĩria kũmona nĩgetha ona mamenyo maikaire atĩa na nĩgetha meciria maya handũ ha meciria ma kĩeha na gwĩthikĩra rĩngĩ tũiguaga mũndũ nĩ akuire tũmũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa akuire, twarie nao rĩu ona twahota gũthikũria maũndũ maingĩ mũno ma gũtũrathimithia marĩa ona mangĩakua namo, tondũ nĩo ataaramu a maũndũ maingĩ na maũndũ marĩa mothe magĩkire. Koguo nĩ kuga rĩu Gĩkũyũ-inĩ ithuothe ona ithuĩ arĩa anake na arĩa nina nini nĩ tuonio njĩra, ndũgecirie oro ũhoro wa gĩkeno, no ũmenye gũkũ thĩ tũrĩ ageni tondũ gũtirĩ wa iregi ũtũire Ũtũire. ũtũra Gĩkũyũ kiugaga. Hĩri reke njoe mweke ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Njenga, ihinda rĩrĩ kuma mweri wa kerĩ bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ nĩ tũraingĩra kahinda karitũ mũno, kahinda ga ũteti. Na ta athuri tũtingĩrĩkia ndereti tũtagĩte na mweke wa kwaria na ateti thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũmũririkanie inyuĩ arĩa othe mũretha itĩ na mũrateithia andũ arĩa angĩ gwetha itĩ cia ũteti atĩ tũtirĩ na Kenya igĩrĩ, tũrĩ ona Kenya ĩno. Kenya nĩ ĩmwe. Tũmũrie please munĩre kanua ithĩgĩ ithĩgĩ. Warũgama harĩ andũ ũkĩaria kiugo rĩ, ũkeyũragia kiugo kĩu gĩgwĩka atĩa thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ na thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwĩtĩkĩre ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo mũkĩaria gatagatĩ-inĩ kanyu na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ, mũmenye thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩna wĩyathi. Niĩ ndĩ na wĩyathi wa kũnyita mbaru mũndũ ũrĩa ngwenda kũnyita mbaru na Njenga niĩ ndũkamene akorwo ndĩrenda kũnyita Kĩarie mbaru, nĩ right yakwa. Nĩma. Wenda ndikamunyite mbaru rĩ, tiga kũmũruma ona tiga kũnuma, njarĩria ũnjĩre mawega marĩa we ũkũnjĩkĩra. Twendie meciria na mĩbango itũ, no twĩmenyerere mũno tondũ wa mbere tũtirĩ na Kenya ĩngĩ tũngĩũrĩra, wa kerĩ ciana citũ nĩ ithuĩ magũkobia maũndũ marĩa tũrauga, maũndũ marĩa tũreka. Thĩna ũmwe twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, akorwo nĩ thĩinĩ wa macukuru, tũronire mbunge andũ makĩhũrana. Noguo noguo ciana citũ igwĩka twarumana mĩcemanio-inĩ ya ũteti, ciana citũ noguo irĩrumana macukuru gũcinwo. Ciana ici nĩ iria tũciarĩte na ciĩrutĩte maũndũ macio kuma kũrĩ ithuĩ. Koguo atongoria, ndenda kũmũthaitha ngĩrĩkĩrĩria, please menyererai, tũtirĩ na mabũrũri, tũtirĩ na bũrũri ũngĩ wa Kenya tũngĩũrĩra, gũkũ nokuo tũgũikara. Njuge Ngai amũrathime na mũtongorie na mũikarie na wega wake, na Ngai enda rĩ ũhiũ wanyu no hiũ witũ kũrĩa guothe mũrĩ ũrotũnganaga mariũko-inĩ. Thayũ, thayũ, thayũ. Ĩ ũthereme na andũ mamenye magĩrima mao. Asante. Mbũri cingĩhe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, tũcokagia ngatho. Ati nĩ mũkaga twaikara na twakĩarĩria kĩrĩra haha. Asanti sana. Ndona mũndũ gwĩtwo Kamande wa kũrĩa Coro, nake e mĩtambo-inĩ mũno, atwĩrore akauga asanti sana mũtongorio, na Ngai wa muoyo amwende, na nĩ njũĩ no tũgũcemania ona kiumia gĩũkĩte twarangĩrĩrie. Nĩ ndĩrona andũ haha makĩũria, hĩ, niĩ ndĩ mũngũi, angũi nao gwathiaga atĩa? Ndĩ mũngũi, angũi nao gwathiaga atĩa? Na kĩrima wao. Asanti sana, ngatho nyingĩ mũno inyuothe mwakorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ, mũgĩtwandĩkĩra SMS yanyu nĩ nyingĩ mũno mũno mũno, no nĩtũkwendaga gũkorwo tũgĩkindĩra ũhoro ũyũ wa athuri thĩinĩ na wa society ya Gĩkũyũ na makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkinywo. Tũgũkinyĩria hau, mũtindie thayũ, mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Njĩtagwo Michael Njenga, na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ kumanagia na haha. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro wa Ngeci, nĩ agũkorwo agĩtũtwara thĩinĩ wa matũra atwĩre ũrĩa gũikarĩte. Mũtindie thayũ, Ngai wa muoyo mwende. Fresh.